Mwakinya. Thank you. Asante. Thank you. Kũndũ gũkũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni wega na tũgatugwo, koguo ona tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno tũrambĩrĩria twĩna mayũ marĩa magĩrĩire. No mbere ya mothe, mheshimiwa, ndiũĩ kana ngwambĩrĩria na gũkwĩra pole kana ngwambĩrĩria na atĩa, no nĩ wega ũgĩtũtarĩrie tondũ ndonire wandĩka nenda-inĩ na ũkĩhũra mbica ũgĩtuonia ngari yaku hĩndĩ ĩngĩ mwĩrĩga gũcera kũrĩa Mũrang'a. Nĩ gwacokire gũkĩgĩa na nditimũrano nginya gũkĩhũrwo tear gas na rithathi. Ndonire wandĩka ũkiuga wonire gĩkuũ na maitho, rithathi yahũrĩtwo gĩtĩ gĩa thutha. Maita maingĩ aheshimiwa magĩikaraga back left na rithathi hau nĩho yarĩ. Gwathire atĩa? Tamba tũtarĩrie, twambie hau. Gatonye, nĩ wega mũno tondũ niĩ ndirĩ ndamaka ũrĩa ndamakire mũthenya ũcio, tondũ Gatonye ni ndonire gĩkuũ na maitho. Nĩ ngũririkana wega mũno handũ hetagwo Ngonda kũrĩa Kĩgumo. Tũkiuma kanitha nĩguo twathire tũgĩkora thigari ihingĩte bara na itiarĩ cika. Kwĩna thigari na kwarĩ na andũ angĩ niĩ ndiũĩ na ndĩmoĩ kinya marĩtwa mao personal, no mehumbĩte masks na indo ta icio ũguo. Ndakĩrũgama hau ngĩmoria thĩna nĩ kĩ, gũtirĩ wendie kũnjarĩria ona ũmwe. Ndamakuhĩrĩria makora. Ngĩkĩona nĩ magiria hĩtũke biũ, ngĩkĩgarũra ngari nĩgetha tũcoke. Kũingĩra ngari ndaiguire maikia tear gas mbere, koguo ngari ĩgĩkorwo na nĩ yarigicĩrio nĩ ndogo ĩyo ya tear gas. Na tũgĩthiĩ gũkũra rĩu tũkĩhiũha nĩ atume hau nĩguo twaiguire rithathi ciahũrwo. Na rithathi ĩrĩa yahũrirwo Gatonye ĩyo yathimĩte niĩ. Na ũngĩona ngari rĩrĩa ĩrathiĩ ũguo na rithathi nĩ yahũrwo, yokire gĩcicio-inĩ gĩa thutha, na korwo ngari ĩyo ndĩathiaga kũndũ, yarũgamĩte o ũguo, rithathi ĩyo ĩngĩanyumĩrire haha ũguo, na ngwĩciria maũndũ mothe matingĩrĩ ũrĩa marĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ ona gũthiĩte ũguo no twahotire gũkiuma hau. Na to ĩmwe mahũrire, mahũrire ĩyo ya mwena wakwa, magĩcoka makĩhũra ĩngĩ ya mwena wa ndereba, no ithimĩtwo ta ĩratonya o harĩa njikaraga. Na magĩcoka makĩhũra rithathi kũgũrũ kwa ngari. Kwa ngari na hau gwa thutha mwena wa right. Nĩ gĩko Gatonye kĩaganu kĩũru mũno makĩria, tondũ angĩkorwo tũgũkinya siasa hau hakũragana na kũhũrana rithathi, ngwĩciria bũrũri witũ ndũkinyĩte handũ. Mwakoretwo moima kanitha, nĩ gũthiĩ mwathiaga mũcemanio? Twakorwo tũima kanitha. Twenda gũthiĩ Kangari. Tũhĩtũkĩire handũ hetagwo Ngonda, na no nginyagia tũngĩhĩtũkĩire hau tondũ nĩyo njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ Kangari. No rĩu rĩrĩa mahingire ĩyo, rĩu niĩ ndathiĩ hau ndakĩmoria makĩrega, ngĩgarũrũka na iyo ndaikirio tear gas, magĩcoka makĩhũra rithathi. Na kinya gwa ũmũthĩ Gatonye ndirĩ ndaigua kana ngona andũ acio marĩ hau metĩtwo maka record statement. Na wĩga nĩ andũ ũĩ amwe? Na nĩ andũ njũĩ personally, na nĩ andũ kinyagia thigari imwe nĩ ndĩciũĩ personally, amwe nĩ a mũciĩ gwitũ, na nĩ kĩũndũ Gatonye kĩamakirie mũno. Nĩ mwahetwo mũkana o mbere mũtigakorwo na mũcemanio ũcio hihi, kana no gũtharĩkĩrwo mwatharĩkĩirwo rĩmwe? Gũtirĩ mũkana twahetwo na ũmwe, tondũ ndũgũkĩnindi rũtha gũthiĩ kanitha. Na waima kanitha harĩa ũrakĩhĩtũkĩra ũrakora andũ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũria ũkĩaria na andũ ta acio. Tondũ no gatiba itũ nĩ kiugĩte he freedom of speech na freedom of worship. No maũndũ mau mothe na mwatwarirwo Gatonye nĩ gũtũmanwo gwatũmanĩtwo, na niĩ nĩ nyonaga he mũndũ warĩ na bata kũnina. Kĩrĩa itarĩ ndamenya kinya ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ, kana no ũcio hihi ũngĩgunĩka na gũkua gwakwa. Ta reke ngũrie mheshimiwa, rĩrĩ ti rĩa mbere atongoria a mũng'ethanĩro matharĩkĩirwo. Former deputy president anatharĩkĩrwo e mathiko, tũkĩona nginya hĩndĩ ĩmwe agĩkorwo nginya kanitha-inĩ. Angĩ nĩ ndĩrona magĩkorwo nginya mĩciĩ, nginya igongona rĩa mũciĩ ũkerwo ndũgũkorwo narĩo, makanyitwo amwe magatwarwo magoti-inĩ, maũndũ makoneka ma mĩnyamarĩko no marathiĩ na mbere na kũingĩha. Na hihi gĩkĩ no kĩanjĩrĩria, maũndũ maya mahota gũkorwo makĩhĩrĩria? Mũgwĩka atĩa angĩkorwo maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩrio? Gatonye, ngwĩciria ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ guoya tũrenderio. Na niĩ no ngwĩre personally, niĩ ndingĩgũra guoya na ndikagũra guoya ever in my life, tondũ nĩ njũĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ona ũngĩrora kuma hĩndĩ ya Moi, tondũ nĩ gwagĩtuĩkaga nĩ kũũru, gũtiahanaga ũrĩa kũhana, ũhoro wa kũhũrana rithathi na njĩra ta icio. Ta rĩu mũtumia ũyũ wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, arahingĩirwo gwake mũciĩ, ndangĩroimire, gũtirĩ mũndũ ũngĩraingĩrire kũu thikũ 2. Na gĩtũmi nĩ kĩ na kĩũria nĩ kĩ? Na hau nĩho ndĩrenda kwĩra thirikari ĩtongoretio nĩ William Ruto, ona wigĩte siasa kando, tondũ siasa nĩ goka na ĩthire, he handũ hakinyaga maica ma mũndũ, ona ti handũ hakinyaga gatonye, nĩ hĩndĩ ciothe maica ma mũndũ nĩo manyitaga kĩbao mbere. Nĩ tondũ siasa ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya kũragana kana ona irumi. Siasa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wathiĩ kwĩra Wanjikũ wa ground ũrĩa we ũngĩka na maũndũ marĩa ũngĩruta, aigũthikĩrĩria sawa, agũthikĩrĩria we ũgathiĩ na mbere na maũndũ maku, ũcio ũngĩ agathurwo kana ũngĩ agathurwo. Ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ siasa. No ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ guoya nĩgetha atĩ mũthenya wa rũciũ ndũkoimĩra hau, hatingĩũka wega. Ona mũndũ ũcio no gũtuĩka atuĩkaga more emboldened kana akagĩa na kĩ ũhinya kĩngĩ. Waiga yathimĩtwo mũtwe na ndakĩiguĩte rĩa mũthia erwo nĩ kũgũrũ. Niĩ ona niĩ ndaiguĩte nĩ kũgũrũ na harĩa Kamo na nĩ harĩa na mũtwe harĩa waku ũhana aikĩirio kũgũrũ. Harĩa aikĩirio gatonye mũtwe wakwa rĩ, hau tio kũgũrũ kwarĩ. No nĩ kĩũndũ kĩmakagia mũno na nĩ kĩũndũ ndamakirio nĩkĩo mũno, and especially given the fact that nĩ njũĩ mũthamaki wa bũrũri William Ruto. I know him na ndĩmũĩ on a personal basis, tondũ nĩ mũndũ twanaikara nake thĩ, nĩ mũndũ twanaruta wĩra nake, na nĩ ngũririkana mũthenya ũyũ akiuga openly we mwenyewe, agĩtwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kenya ĩkarũa kana itange thakame nĩ tondũ wa macindano ma siasa. Tarora gatonye rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, mathĩna marĩa mekuo, thakame ciana citũ cia Gen Z cikuĩte nyingĩ mũno makĩria. Thigari rĩu itukinyĩte handũ igakorwo ciĩna impunity nene mũno makĩria, atĩ ndaramaka ũrĩa areka tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũmũria. Kinya minister wa thirikari we mwenyewe akoiga hũra andũ rithathi. Koguo the buck stops na mũnene wa bũrũri, na nĩwe William Ruto. Na nĩ ndĩronire US makĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo investigation. Na maũndũ ta maya, gatonye, no ngwĩre tondũ I have this experience ya maũndũ maya mothe. US marambĩrĩirie investigation ĩyo mona gũkũ gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere ũndũ wa investigation. Na hihi I'm sure icio nĩ tũgũkĩario kahora kahora, tondũ Actually nĩ tũgũka hau. Tareke hĩndĩ ĩno ya Murang'a nĩ tuonire kwĩna njangiri ici ciretwo goons, bado no ciarĩ tharĩko-inĩ ĩyo. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka o thikũ nyinyi kuma ningĩ tuona goons iria cionekaga kaitarorio nĩ borithi igĩka hathara na gũcina mabiacara ma andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hihi gaka nĩ kaũndũ karakĩeheria nganja ũhoro wa arĩa marahũthĩra goons? No nĩ kũrĩ andũ mena guoya atĩ goons ici nĩ ikahũthĩka hihi 2027 nĩ getha andũ matikanahote gũgĩikia kura na njĩra ĩrĩa mangĩenda gũkorwo magĩikia kura nayo. Mwena wasiwasi ta ũcio? It is possible. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩhotekeka, tondũ mũthenya wa gũikia kura kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwarehwo andũ a kũrũa mbara, hihi mũndũ ũkumĩraga ekumĩra ũguo nĩguo hihi arĩa maramenya matirĩ na support thĩinĩ wa kĩrĩma mangĩenda. No na niĩ nguga atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti njerũ na ti ya mbere, tondũ nĩ ũkũririkana Mau Mau yarĩ o kuo. Na twamĩcindire na Mau Mau. Nĩ ũririkanaga yarĩ na andũ aingĩ tofauti, yarĩ na andũ metagwo komerera. Ririkana ũcio nĩ ũmwe nĩ komerera. Komerera nĩ aya matamenyekaga kũrĩa marĩ, matirĩ haha na matirĩ harĩa, matirĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo ya mũthũngũ na matirĩ mwena wa Mau Mau, maikaraga hau rũriri-inĩ. Mona thirikari, mona Mau Mau nĩ mathiĩ mbere, magathiĩ mwena ũcio. Mona mũthũngũ nĩ athiĩ mbere, magathiĩ koguo maikaraga hau, matiarĩ kũrĩa marĩ. Kĩo metagwo komerera nĩ gũkomerera. Nĩ gũkomerera, na nĩ aingĩ mũno, ona kila pahali wako komerera, na atongoria mũno komerera. O nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ, tondũ mũndũ ũikaraga harĩa ageterera ũguo kana ũguo rĩ, ĩyo nĩ komerera. Nĩyo ũcio ti mũndũ gwĩũteithia. Na harĩa angĩ metagwo tũkũnia. Tũkũnia nĩo marĩ acukane, acio marĩ mwena wa mũthũngũ piũ, acio ndũngĩamarutire kũu. Na no ũkũmona mekuo kinya ũmũthĩ atongoria acio me mwena ũrĩa wa kũhinyĩrĩria mũingĩ witũ Mũgĩkũyũ. Kũrĩ o angĩ o kũu metagwo kunda ngũtũme. Ndiũĩ kana nĩ wa kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme marĩ spies. Andũ arĩa mwĩ hamwe mũgathiĩ hamwe, ta rĩu ona kĩama-inĩ gitũ gĩa DCP kwĩ kunda ngũtũme tũingĩ mũno. Ũkona mwĩ hamwe no mwarĩkia mũcemanio no ũratwara ribo. Ĩyo ĩtagwo spy. A mũico rĩ, although akĩrĩ o angĩ aingĩ rĩ, metagwo gati. Gati na gĩkũyũ nĩ home guard. Nacio gati rĩ, nĩ ta thigari iria ciarĩ citũ Gĩkũyũ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩgetha mahũre o Gĩkũyũ gĩkĩ kĩao. O ta acio rĩu matũraga na rithathi rĩ, amwe nĩ Gĩkũyũ. Na mahũra o Gĩkũyũ kĩa. Rĩu ũguo nĩguo kwahanaga. No Gatonye nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, resolve ya Mũgĩkũyũ, and especially anake aya anini na airĩtu anini metagwo Gen Z. Na he foundation Gatonye yekĩrirwo nĩ Mwai wa Kibaki. Na nĩyo ĩhete Gen Z hinya mũingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na foundation ĩyo yekĩrirwo Mwai wa Kibaki, nĩ ũkũririkana Gatonye hĩndĩ itũ nĩ twahũragwo iboko mũno nĩ arimũ. Etagwo corporal punishment. Rĩrĩa Kibaki okire akaiga ũhoro wa corporal punishment nĩ eka atĩa? Nĩ wathira. Twahũragwo iboko nĩgetha twĩkĩrwo guoya thĩinĩ witũ. Na ũguo nĩguo mũthũngũ atũtigĩire. Ũngĩthiĩ kwa gũtirĩ mũndũ ũhũragwo. Na nĩ twekĩrirwo guoya. Korwo Gen Z aya nĩ mahũragwo iboko, ũmũthĩ matingĩaragia. No tondũ matiahũrwo iboko, o matiũigua nĩ nĩkĩ. So president oigire nĩ kũrerwo mareretwo ũru. Aca. Gũtirĩ handũ mareretwo ũru. Gen Z ũrĩa mekĩtwo, mareretwo ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrera ciana ciao. Tondũ warora mũndũ ahũrĩtwo rĩ, ekĩragwo guoya. Nĩ mind game. Ekĩrwo guoya rĩu agũtũra na guoya ũcio throughout his life. No aga kũhũrwo e harĩa mũnini rĩ, tondũ rĩkĩo mũtĩ wĩkagwo atĩa? Mũnini. Ũrũngagwo mũnini. No angĩaga kũhũrwo haha ndagũkorwo na guoya. Koguo ona akũra rĩ, anene nĩ akaiga atĩrĩ, ah, hau ti hega, hatarĩ hega ti he. Na Gen Z acio nĩo maroka gũcĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ wagweta ũhoro wa bũrũri wa America, nĩ me rutĩte mĩkana ya maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũraũnyita mbaru? Andũ aingĩ makoiga kũnyita mbaru hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũramũrĩkwo na njĩra ĩtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩmabũrũri nĩ kaũndũ karonania ona inyuĩ mũtiendete bũrũri wanyu. Niĩ ndingĩtĩkĩra na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Thirikari ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, angĩkorwo nĩyo ĩranyitana na ekinaĩ kana goons icio rĩ, nĩ kuga thirikari onao ĩna criminality kana ĩna ũkora ĩreka. Na tũtingĩ expect thirikari ĩrĩa ĩrarehe maũndũ maya ĩcoke ĩtuĩke nĩyo ĩkũ investigate yo yenyewe na andũ arĩa ĩtũmĩte marute wĩra ũcio. Gũcina nyũmba, nĩwonire nyũmba cigĩcinwo, macinaga ya Mũgĩkũyũ makarũĩra ya mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ, magakora ya Mũgĩkũyũ ũngĩ magacina. Ĩyo clearly nĩ kaũndũ kaikarĩtwo thĩ na kabangwo wega. Koguo angĩkorwo nĩo mekaga ũguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩcoka me investigate, na nĩkĩo Americans marokire kuga nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na to ũhoro tu wa mbara ici, tondũ investigation ĩyo ya America nĩ nyamũ nene, ĩna ũhoro wa nyamũ ĩno ya RSF ĩno ya Sudan. Gũtuĩka atĩ nĩ wamũnia haha KICC. Angĩkorwo nĩ magĩkire ũguo rĩ, thĩna ũkĩrĩ andũ eke investigation ĩkwo, tondũ matingĩgĩkana nĩguo kwahanaga. Angĩkorwo ciana citũ cia Gen Z ya Masai na arĩa angĩ othe nĩ moragirwo, na moragirwo na thathi cia thigari rĩ, nĩ thigari cigana ũmũthĩ tũiguĩte ituĩkĩte nĩ inyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ mau? Nĩkĩo aya maroka. Na no kĩo ũronire gwatuĩka atĩ nĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo compensation. Tondũ compensation kamĩtĩ ĩno ndĩnoka mbere ya America kuga atĩ nĩ magwĩka investigation. Ĩrokire wona maigua America nĩ marenda gwĩka investigation, nĩgetha mangĩkorio nĩkĩ mwekire rĩ, moige nĩ tũrekire investigation tuone arĩa makũrĩhwo compensation, nĩgetha rĩu ũhoro ũcio ũhane ta wa komererio. No Gĩtonyeke ngũrie atĩrĩrĩ, muoyo nĩ muoyo ũrĩkũ ũcio ũiganie mbeca? Nĩ mbeca cigana cigaine muoyo? Tondũ angĩkorwo kwatuĩka kĩndũ kĩrĩa gĩkuo nĩ compensation rĩ, yani Gatonye, no njuke njũrage mwana waku, njoke ngwĩre tũikare thĩ ngũrĩhe tondũ ndamũraga. Tota gũthiĩ harĩa mũtumia-inĩ ũrĩa wendagia nyanya, ũgakinyanga nyanya yake, ũgacoka mũrĩe nĩ mbeca cigana ngũrĩhe? Kĩu nĩ gĩconoko. So mbere nĩ mũranyita mbaru itua rĩu rĩa Amerika? Niĩ personally ndanyita mbaru tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo justice. Justice o harĩa ĩriuma rĩ, nĩyo yendekanĩte. Tareke ngũrie, mheshimiwa, hĩndĩ ĩrĩa Amerika mangĩũka meherie ngwatanĩro yao na bũrũri wa Kenya, harĩ o maũndũ ma kũhotoma ma kĩũgitĩri, ũcenjania wa intelligence iria ikoragwo nĩ cia bata mũno, maũndũ ma kũũragana na terrorism, mũtikuona ona mũkĩnyitaga mbaru kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha thirikari ĩnyitũkio na maũndũ marĩa matathiĩte wega? Mũtirona kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũcoka kũhutia tarĩu Mũkenya tarĩu wa tarĩu kawaida? Nĩ ũkuona kĩũndũ gĩkĩ, Gatonye, ti kĩũndũ kĩa kĩndũ kĩmwe, nĩ maũndũ maingĩ. Tarĩu nĩ ũkuona ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ID, nĩ kũratuĩka na kũrĩa Somali kwĩna andũ maraheo ID kana nĩgetha makoya kura, nĩgetha magatuĩka agũikia kura ona gũtuĩka ti a Kenya. Angĩkorwo Amerika nĩ inyitĩte ũhoro ũcio rĩ, na angĩkorwo ũcio nĩ ũhoro wa ma rĩ, Gatonye rĩ, nĩ kuga kinyagia aya metagwo Alshababu na arĩa ũngĩ othe rĩ, no mathiĩ kũu na moe ibandĩ cia Kenya na moke gũkũ na matuĩke nĩ matuĩka a Kenya, na mahote kinya kuoya kinya kĩndũ gĩtagwo visa cia gũthiĩ US na kũrĩa kũngĩ guothe, na mathiĩ makorage andũ nakuo. Ĩyo nĩkĩo kĩratũma Amerika mende gũkinyĩra ũhoro ũyũ. Na angĩkorwo ithuĩ kweri arĩa maroiga atĩ investigation ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ Amerika, atĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri witũ rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũrũgamia maũndũ mau marĩa mangĩtũma mũthenya wa rũciũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo terrorism thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Compensation ĩno waria ũhoro wayo, nĩ ma gũtirĩ kĩndũ kĩ muoyo ũngĩgũrwo na mbia. Hau nĩ waria ma, no kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa, tondũ andũ nĩ makĩũragirwo? Maũndũ merĩ, Gatonye. No nginyagia ũhoro ũcio wa kũragana wambe ũkinye mũico even before gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩ compensation, tondũ wa compensate ũmũthĩ na no ũreka ũguo rĩ, ũgũgĩtũra compensataga. Koguo kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũkinye kĩ ũhoro ũcio ũkinye mũico, na gũkinya mũico rĩ, nĩ andũ arĩa othe manoragana na nĩ moĩkaine na thirikari ĩgwa kũraihu nĩ ũĩ, andũ acio othe nĩ mage maikio ngono. Atongoria a rũhonge rwa borithi arĩa othe mahusikire na ũhoro ũcio rĩ, nĩ mabe maikio ngono, nĩgetha mũkenya amenye atĩ thirikari nĩ yatuĩka serious atĩ gũthiĩ na mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo abductions, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũragana, na nĩ macoka raini harĩa kwagĩrĩire. Then yakinya hau rĩ, then no twĩcirie ũhoro wa compensation ya andũ aya, ona gũtuĩka mĩoyo ndĩngĩcoka. I think that would be the best way. Okay. Mũtongoria wa kĩama kĩanyu kĩa DCP e kũrĩa Amerika, nĩ akoretwo akĩaria na Kenya kũu, nĩ akoretwo agĩtuĩkania bũrũri-inĩ ũcio. Ndĩ aratwĩrire nĩ arĩtie na atongoria maigana ũna a bũrũri wa Amerika, tũtikĩrĩ na ũira wa ũhoro ũcio. No ndĩraiguire tondũ nĩ arĩtie maũndũ maya mamwe tũraria, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo agĩcoka bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa egũcoka. Mwamũkĩrĩte atĩa riboti ta ĩno? Reke ngwĩre, Gatonye, tondũ maũndũ maya tũkĩrĩ o kũu tũgiuga ũrĩa gũthiĩ na mbere, thĩna mũnene wĩna thirikari ĩno nĩ kũhũra gĩthũri, na thĩna ũcio ũroka na njĩra ya kuga atĩ we weka ũũ, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ. Na nĩ ũkũririkana kinya hĩndĩ ya Gen Z makĩambĩrĩria, last year, rĩrĩa mambirie mĩrũrũngano gũkũ, mũnene wa bũrũri nĩ athire TV-inĩ na akĩhana ta mararia ũru, kũmaruma, kũhũra gĩthũri. Ũcio nĩguo thĩna witũ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ no nyende kũria thirikari, mangĩenda kũnyita Gachagua, they are free, no mamenye implication cia kũnyita Gachagua nĩ very, very, very high. It will cost the government na nĩ gũcost thirikari ĩno maũndũ Rĩngĩ maingĩ. because kĩ? Just to ask. Support. Okay. Andũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũngĩnyita mũndũ ta Gachagua, nĩ kuga ũhoro wa ma na njĩra ĩrĩkũ? Nũ ũtoĩ andũ a RSF marĩ ha ICC, KICC? Gachagua gũtirĩ mũndũ ũtamonire, Gatonye. No ũtoĩ nĩ ũhoro wa ma ciana citũ cia Gen Z nĩ cioragirwo? Gũtirĩ mũndũ ũtonire. No ũtoĩ atĩ ibandĩ nĩ iraheanwo North Eastern na iraheo Somalia nĩgetha moke maikie kura? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Koguo waria ũhoro wa ma ũnyitwo, angĩkorwo kwaria ũhoro wa ma ũnyitwo rĩ, nĩ sawa, nyitwo. Ona angĩnyitwo rĩ, nĩ kwa gũtwarwo. Gĩtocero So, mwena gũtwarwo. Mwena ũira ũhoro wa ibandĩ kũheanwo kũrĩ non Kenyans mũhaka-inĩ? Nyamũ icio ciothe igĩtũraga ngathĩti-inĩ na TV. Ciothe ciĩ kũu ta rĩu hau ndeiguaga mũthenya ũngĩ kinya Ethiopia mũhaka nĩ ta wahingũrirwo, mũndũ wothe no kũingĩra na akaheo kĩbandĩ. Na rĩu wakĩheo kĩbandĩ nĩ ũkĩũĩ the next action nĩ kũheo kura, nĩgetha ũgagĩtuĩka mũikia wa kura. Koguo maya nĩmo maũndũ marĩa as a country twagĩkorwo tũkĩrora na gatonye kengwĩre tũngĩaga kũmarora wega kana tuge atĩ tũmathike in the sand, bũrũri wa Kenya wahota gwakana mwaki, na wakana mwaki wakanagĩra kila mtu. Nĩkĩo ingĩenda kũria arĩa marahusika na ũhoro ũcio, it is not late. Tũticereirwo. William Ruto amenye tũticereirwo, no acokie rũĩ mũkaro. Twathane, athane na njĩra ya katiba, tweterere gĩthurano. Akenya mangĩkaigana makũmũthura rĩ, ĩyo nĩ decision yake. Akenya mangĩka matikũmũthura rĩ, agĩtĩkĩra o ũrĩa arĩa angĩ metĩkĩrire arĩa macindagwo. Koguo niĩ no njuge atĩ the best route gũthiĩ na mbere nĩ kũnyita gũcokia rũĩ mũkaro, tũcokie bũrũri thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩirwo kuma ũmũthĩ, kwage gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo abductions, kũragana, kũgia andũ mĩcemanio na maũndũ mau mangĩ mothe. Okay. Nĩ kũrĩ andũ marona kana mena marecirĩrĩria mũng'ethanĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩanyu kĩa DCP athire America nĩ ta mũng'ethanĩro wagĩte mayũ kidogo. Nĩ ta Mheshimiwa Gachagua arĩ we mũtongoria kinyi wa mũng'ethanĩro, nĩ tawe ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa atongoria aya angĩ a mũng'ethanĩro matahotaga gwĩka. Nĩ mũraigua kahe kaũndũ ta kau kage he mayũ mathirĩte? Reke tuge atĩrĩrĩ. Tondũ amwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua athire tũtirĩ tuona magĩka mũcemanio-inĩ we. Ĩĩ. Reke tuge Gachagua nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũringana na ũrĩa kũhana ground. Na nĩ ma kuma rĩrĩa athire hena ka gaikũrũ kanini, no ti kuga atĩ nĩ gĩthirĩte. Na gĩtũmi, we Gatonye nĩ ũĩ rĩrĩa ithe wa nyũmba atarĩ mũciĩ, atarĩ kuo rĩ, he maũndũ hihi matangĩgĩthiĩ makorwo na strength ĩrĩa aigua nĩ gũkorwo ĩkuo rĩrĩa ta rĩrĩa ekuo. No gũtirĩ handũ hathũkanĩte ona hanini, na mũnene agũcoka. No na kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria, Gatonye, nĩ kũmenya atĩ mũng'ethanĩro to Gachagua wika. Mũng'ethanĩro twĩna Kalonzo Musyoka, twĩna Matiang'i, twĩna Natembeya, twĩna Wamarwa na arĩa angĩ othe mekuo. Na andũ acio nĩ maragia na no mararia, na andũ acio nĩ njũĩ nĩ maikarĩte thĩ niĩ handũ ndĩ na makaiga makaruta mũndũ ũyũ na makaiguana o ũrĩa ũkoima nĩwe ũgasapotwo nĩ aya angĩ. Actually, hau nĩ tũgũka oro rĩ, no nĩguo ũguo wagweta marĩtwa macio nĩ marakĩgwetwo, no how come, mheshimiwa, kuma Gachagua athiĩ US, aya amwe tũtirĩ tũrona magĩka mĩcemanio ta ĩrĩa marekaga mbere ya Gachagua gũthiĩ, no harĩa ũroiga metha-inĩ nĩ marenda magĩtarwo hĩndĩ ĩrĩa andũ line up ĩragĩtarwo? Ngwĩciria Makoneka karĩ andũ tu a gũikara hihi na gũgĩeterera. Okay, ngwĩciria rĩrĩa Gachagua athire rĩ, ona Matiang'i arĩ ona kũu. Nĩ tondũ nyũĩ kana nĩmacemanirie na Matiang'i ona kũu America. Amũkorire baadaye. Ĩĩ, amũkorire na kũu. Gachagua ambia gũthiĩ mbere. Ĩĩ, nake Kalonzo, I think he andũ kwa this West Africa. Kĩu so ngwĩciria kĩu ndigũcokia njuge ũhoro wa hihi Kalonzo kana Matiang'i kana Natembeya ũrĩa mareka, but nĩ njũĩ they are committed to the cause. Na ningĩ gatũnyũramia tũrĩ oraihu mĩaka ĩno. Nĩ Ĩyo no araihu, ti atĩ no mũthenya o mũthenya tũrĩthiaga handũ harĩkũ, no nginya tũkorwo na mũbango pole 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 pole. Ĩĩ. Haya, tũke rĩu hau wagweta ha mũng'ethanĩro. Ndĩraigua mwĩna tũbara, mwĩna tũgucanio chini ya maji, nĩ harĩa mũrageria kũhitha nĩ ta kũrĩ na njatũkano itarĩ iroimũka biũ, no kwĩna kamwaki karethegea. Aca. Angĩkorwo he mũndũ wĩciria hena kamwaki karethegea rĩ, no nga kararehwo nĩ thirikari, tondũ thirikari no yende mũno makĩria andũ aya makorwo matarĩ hamwe. But as far as I'm concerned, acio nĩ macemanagia na nĩ maiguanĩte. Gũtirĩ na Na thigithigi. Ningĩ he maũndũ matangiuma na nja ithaa rĩrĩ, Gatonye. No nginyagia nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, na rĩu harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩ thirikari twĩ nyũmba nini, na no nginya tũcire ũtukũ, na no nginyagia tũkinye tũrute maũndũ mo, tondũ ũngĩkũruta maũndũ mothe nĩ twakĩmenye kũrĩa tũrabanga. Koguo ngwĩciria mĩbango no ĩgũthiĩ na mbere, na wona mũnene wa mũnene witũ acoka, Gachagua wa DCP na acio angĩ othe, tukamũnyita tutamuraki pale airport akuje, tumkaribishe na tuikare thĩ na atuhe mwelekeo pamoja na acio angĩ. Waiga he handũ warĩ gĩikaro na makĩiguanĩra nĩ makaruta mũndũ ũmwe. Hau he maũcio mau mothe me hau tuikarĩte othe rĩ, mũkiuga mũndũ ũyũ, tondũ Gatonye nĩ atĩrĩ wega mũno, ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua ngiuga arũgame president, Kalonzo nake oige nake no akũrũgama president, wa Marwa na acio angĩ marũgame, ĩyo nĩ kuga atĩ tũkaringwo na njũgũma ĩmwe hĩndĩ ya gĩthurano ya 27. Na nĩkĩo tũraga gũtiga kiugo united opposition, tondũ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe kĩahota kũremwo hihi nĩ gũkinya handũ harĩkũ, no a united opposition ĩcoke rute mũndũ ũmwe na maiguanĩte marĩ othe rĩ, hau nĩho tũngĩhota gũcinda thirikari ĩno. Na Gatonye, he handũ hihi andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ understand wega mũno, tondũ tũtige kũrora bũrũri ũyũ rĩu na kĩũkabira, atĩ tuge haha nĩ Gĩkũyũ, harĩa nĩ Ikamba, haha nĩ Kalenjin, haha nĩ Baruya, atĩ aya magathiĩ mwena ũcio, aya magathiĩ mwena ũcio. Yes, nĩ gũgakorwo na gacapoti ka mũthemba ũcio, no he constituency ĩngĩ nene mũno, Gatonye, ĩrĩa ngoro yao mũthenya wa ũmũthĩ ĩrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Anake na airĩtu aya metagwo Gen Z acio, Gatonye, ke ngwĩre, matiũĩ ũkabira nĩ kĩ, na nĩkĩo gũkwĩraga harĩa matirĩ na guoya, na no kuma harĩa kĩambĩrĩria constituency ĩyo ya Gen Z yothe rĩ, ndirona magĩthiĩ thirikari-inĩ under all circumstances, nĩ tondũ wa ũrĩa magiĩtwo nĩ thirikari ĩrĩkũ. Koguo acio othe magathiĩ mwena wa opposition kũrĩa thirikari ĩtagakorwo, na acio othe magakorwo marĩ andũ aingĩ mũno, tondũ ũraria ũhoro wa kinyagia andũ a kuma kũrĩa Nyanza, andũ a kuma Western, Mount Kenya, everywhere, andũ aya nini, na andũ acio they will account for about or more than a third ya kura iria igaikio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Okay. Gachagua, mheshimiwa, nĩ oigĩte nĩ na ti rĩmwe nĩ agwetangĩte, nĩ oigĩte we nĩ akenda gũkorwo arĩ ũmwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro arĩa mangĩkorwo magĩetha gĩtĩ kĩa president. Gaka nĩ kaũndũ mwĩta kĩama kĩa DCP mũreciria nĩ kaũndũ possible kana no rũgweto? Reke tuge atĩrĩrĩ, o kĩama nĩ gĩkoragwo na vision yakĩo, na rĩu kĩama gitũ kĩa DCP, party leader witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na ndangĩgĩkira ũguo age gũkorwo na vision yake ya future. Na nĩkĩo twaigire ciama ici ciothe ciendie ciendie, no Gachagua kuga atĩ nĩ atuĩka presidential candidate no ũndũ ũmwe na kuga Kalonzo nake nĩ aratuĩka candidate na Matiang'i, othe gũtirĩ ũtarenda kĩ. Na hau nĩ tũraiga othe menda rĩ, eventually ona makĩendaga rĩ, no mũgeka atĩa? Koguo hatirĩ ũru kuga atĩ nĩ ũkũrũgama president. Kalonzo nĩ akuga nĩ igaga, Matiang'i nĩ igaga, Gachagua nĩ igaga, anybody will say. Ona Karũa nĩ Ona Karũa nĩ igaga, ona kinya Justin Beda, I don't know kana ndiũĩ kana nĩ ambĩrĩirie kuona nake, ndaiguĩte akiuga nĩ igaga. But we don't know. No hĩndĩ hakinya rĩ, at the end of the day rĩ, acio othe maraiga ũguo rĩ, tio magaikara. Magaikara thĩ Yes, gwĩtĩkanĩria. metĩkanĩrie, yes. Kũrĩ andũ meciria strategically gũtingĩkorwo wĩ mũbango mwega Mount Kenya gũkorwo na presidential candidate. Niĩ ndiroraga maũndũ na mũthemba ũcio, tondũ ona hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa atuĩkire president rĩ, gwatuĩkaga Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka president rĩngĩ, nĩ ũririkanaga? Ndaiguĩte. Agĩtuĩka. No niĩ ndingĩenda kũrora na njĩra ĩyo, na nĩ ngwenda kwĩra all of them, Kalonzo, Gachagua, Karua, Eugene, acio othe matikaige interest yao mbere ya mũingĩ, mbere ya Kenya, tondũ ũmũthĩ ũyũ angiuga nĩ akũrũgama kĩa hinya rĩu ekĩra interest yake mbere ya bũrũri wa Kenya. Na hau nĩho ndĩrakwĩra nĩ njiguĩte makiuga their interest ĩgakorwo ĩ secondary, interest ya Kenya nĩyo ĩkanyita kĩbaũ mbere. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo njĩra twagĩrĩirwo nĩ kũgera. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ onanĩtie nĩ arenda gũcokereria kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ararĩ na mũcemanio kiumia gĩthiru na aroiga he mĩbango ĩho ĩgũkorwo ĩgĩkwo nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩcokie riri wa tene na hinya wa tene. Mwĩ ta DCP, especially considering atĩ kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mũciĩ wakĩo, na gĩkĩ ona gĩ kĩama national nĩ kĩama kĩ mĩri mĩrikĩru mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩyo mũrona gũgũthiĩ atĩa? Nĩ mũrona ka ĩgũrehe thigithigi? Aca, hatirĩ thĩna, sioni shida, tondũ wa rĩrĩ, Jubilee ĩna rights ya kũingĩra harĩa othe ĩkwenda kũingĩra. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega, no reke ndĩgĩcokie na maũndũ mahanĩkĩte hau gatene hanini. Nĩ ũkũririkana thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ twarĩ na kĩama gĩtagwo PNU, na PNU nĩyo yarĩ thirikari-inĩ, nĩyo yetagwo the party in power. No PNU, Jubilee ĩrĩa yokire no yarũgamirie andũ, na yarũgamia andũ nĩ muonire ũrĩa gwathire. NARC yarĩ hau kabere, na rĩu Martha Karua nĩwe watigwo na Kenya, no nĩ agĩcenjirie rĩtwa. PLP. No kuonekire ũrĩa gwathire. Niĩ kuma history yakwa ũrĩa nyonaga, kĩama kĩngĩrĩa kĩoe presidency na mũthamaki ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩu akorwo nĩ arĩkia tamu yake, gũkaga kĩama kĩngĩ kũringana na ũrĩa nyonete the past. Ũrarora na kũringana na history history on ya history ciama ya ciama. Koguo ũrĩa ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Gatonye, na nĩ kwaria ũhoro wa marĩ, kĩama kĩrĩa kĩna andũ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ DCP, na tũtikuga atĩ gĩngĩ gĩtigoke, tondũ na Jubilee ĩkĩrĩ kuo, na PNU ĩrĩ o kuo, na icio ingĩ ciothe cirĩ o kuo. No ndĩkĩmũrie nĩ hakinya handũ andũ maiguane nĩgetha tũhakikice atĩ tũtinathiĩ njĩra ĩrĩa ĩgũtũma tũgacindwo nĩ William Ruto. Ngwatanĩro ya DCP na Jubilee ĩhana atĩa from where you sit? Niĩ nĩ njũĩ Jubilee na DCP nĩ marangagia, ona he hĩndĩ kwaragio na no gũthiaga na mbere na kwario. Ndirĩ hau mĩario-inĩ ĩyo niĩ personally, no nĩ njũĩ he mĩario ĩthiaga na mbere. Koguo no tũgweterera tuone mĩario ĩgũkinya Koguo nakũ. Gũtirĩ na Hostility, gũtirĩ na hostility. Na gũtirĩ kĩama gĩgĩkĩenda gũkua ũguo. Koguo ngwĩciria hihi Jubilee no magakĩgeria gũikia thari, na hatirĩ thĩna wa gũikia thari, no sawa sawa, na ti gũikia thari na njĩra njũru, tondũ nĩ hagĩkinyaga handũ ĩ, no nginyagia relevance yaku ĩkorwo ĩ handũ harĩkũ. No niĩ gũikia maitho wega, korwo no ndare Jubilee rĩ, no ndĩmerire no meke wega mangĩtĩkĩra kũnyitana na kĩama kĩrĩa kĩna andũ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩtagwo DCP. Ndũkuona kĩũndũ kĩu, mheshimiwa, nĩkĩo kĩratũma mwĩrwo mwĩta DCP mũrenda gũcokia kĩrĩa kĩretwo dictatorship ya kĩama kĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya? Tondũ nĩ mwĩrĩtwo ũguo mũno, mũratuĩka nĩ mũrenda gũkomereria ciama iria ingĩ, mũcitindĩke, mũkorwo nĩ kĩama kĩmwe tu kĩroiga Mount Kenya. No, kĩama umaarufu wa kĩama Kĩretwo rĩ, dictatorship ya kĩama kĩmwe. Umaarufu wa kĩama rĩ, umaga support-inĩ ya andũ arĩa me ground. Angĩkorwo andũ a ground makuona DCP tiyo njega, tio magakiuga. Mona nĩ Jubilee no makoiga, mona nĩ kĩama kĩngĩ ODM no makoiga. But kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ aikĩtie maitho na akona hatĩka hatĩka ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩama kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitana tũrĩ othe hamwe tũingĩre nĩ DCP, nĩgetha tũhe kĩama kĩu hinya, makanyitana na ciama ingĩ iria igakorwo ikĩrũĩra kinyagia ũ presidency, nĩgetha tũngĩganyita ũ presidency rĩ, Tũtikanagere gacĩra karĩa twagerire hĩndĩ ya 2022. Nĩ ũkũririkana 2022, gatonye, andũ maingĩrire kĩama gĩtagwo UDA. Ũguo tũkĩmeraga kũu kwĩna thĩna, na maingĩra kũu UDA mathire ũhiki na ngari ya mũhikania, no makinya rũĩ rĩ, magĩkĩrwo uma ngari yakwa. Rĩu andũ acio matũraga magũrũ, na nĩkĩo tũroiga he bata tũkorwo na ngari itũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na ngari ĩyo nĩyo rĩga nĩyo DCP? Na ngari ĩyo nĩyo DCP. Ndĩngĩkorwo, I mean, anyway, tũkinyie ndeto tũkinyie no former President Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wĩ kĩrũgamo national na mũndũ wĩiguĩtwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũreciria within the opposition Uhuru Kenyatta egũkorwo agĩthaka rũrũ rĩrĩkũ? Ndiũĩ tondũ tũtiarĩtie ũhoro ũcio nake, but In your view, in my view, nĩ rũrũ rĩrĩkũ? In my view, no ndĩmũtare na ndĩmwĩre is my friend, na njuge Uhuru wa Kenyatta harĩa akinyĩte e kĩwango kĩnene rĩu gũkĩra ũhoro wa regional politics, tondũ atũire e president wa bũrũri wa Kenya mĩaka na hangĩkorwo harĩ wega angĩtuĩka onake nĩ atuonia njĩra, akanyita mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka, akanyita mũndũ wĩtagwo Matiang'i, akanyita mũndũ wĩtagwo Martha Karua, akanyita mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua na kĩama gĩa DCP, marehe hamwe, waunganishe pamoja. Waunganisha pamoja rĩ, hau niho tukahota kũhũra thirikari ĩno ĩkuo na tũcinde William Ruto, tondũ andũ ti akenu. Okay. Nĩ kwarĩ na mũhuhu atĩ Fred Matiang'i ahota gũka na korwo arĩ presidential candidate wa Jubilee. Mũkĩoneka mwĩ ta DCP kaũndũ kau kaĩ mũtarakaiyũkia. What's the position? Niĩ hakwa personally rĩ, gũgĩtuĩka nĩ Matiang'i watuĩka, na there is nothing wrong with mũndũ wothe gũtuĩka, no kũngĩtuĩka nĩ Matiang'i watuĩka na atuĩka na kĩama o kĩrĩa agĩũka nakĩo, ndiũĩ kana nĩ Jubilee kana nĩ kĩrĩa oka nakĩo, hau ndikĩũĩ, nĩ kuga kĩama kĩu bado ti gitũ, tondũ no tũthiĩ gacĩra kau ga 2022, no tũthiĩ tũtigwo rũĩ rĩngĩ, tondũ ta rĩu kengũhe example, Matiang'i angĩthiĩ oe kĩama gĩtagwo ABC na ingĩ kĩu nĩkĩo kĩama gĩake aroka nakĩo rĩ, na ithuĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũke tũteng'erete kũu rĩ, twa make mistake o ũrĩa twamĩkire kũingĩra UDA tũtarĩ na ngari itũ, twathiĩ kũu twĩna ngari itũ ithuĩ. So kĩama gĩtuĩkaga Party leader. Oh, nĩ ũhoro wa party party leader nĩwe mwene nĩwe decision makers. All right, na rĩu timu yake rĩa makĩ nayo hau. Koguo o ũrĩa UDA yekire andũ a kĩrĩma rĩ, it is possible. Koguo icio nĩcio tũraiga no nginyagia tũkorwo na checks and balances, nĩgetha mũthenya wa rũciũ tũtigakorwo na mũtongoria ũratwĩra umai haha mũthiĩ. Tũgũkorwo na mũtongoria rũciũ, onakorwo ti ithuĩ twĩna gĩtĩ kĩa president, ũratũhe gĩtĩo tondũ nĩ amenya twĩ united tũrĩ othe. Angĩtũrehe thĩna ti mũndũ ũmwe kuma, tũgũthiĩ tũrĩ o na ndangĩtĩkĩra. Nĩ ta ũrendekithia ciama itige gũkorwo ciĩna appeal national, cikorwo ciĩna mũthingi ũcio wa gĩcigo na gĩkabira. Andũ aingĩ makoretwo makiuga icio nĩcio siasa iria itũtũrĩtie na thĩna. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, na thĩna witũ nĩ burying our head in the sand. Ĩ kĩongo na kũu kwĩhitha ũma. Kwĩhitha. Kĩama kĩa UDA gĩthurano kĩrĩa gĩathirire rĩ, nĩkĩo gĩathurirwo mũno, gĩathurirwo Mount Kenya. Mount Kenya na Rift Valley. Nĩkĩ? Ask that question. President imĩte kũ? Ĩ deputy wake? Haya, kĩama kĩa ODM tondũ nĩ gĩakĩrũgamaga Azimio rĩ, nĩkĩo yaheirwo kura mũno kwao. So we must face facts the way they are. Ũguo nĩguo Kenya ĩhana, na kinya rĩrĩa tũkagĩa na Gen Z president, na nĩ magoka one day, kengwĩre ũkabira hau nĩho ũgathirĩra, tondũ acio matirĩ ũkabira. No as long as we speak today, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga atĩ gũtirĩ na ũkabira, tũtigakorwo na ciama atĩ cironania tarĩ ũkabira, to support base ya kĩama yambagĩrĩria mũciĩ kwa mũndũ. Koguo niĩ ndirona any issue ya kuga atĩ angĩkorwo nĩ Mount Kenya na Mount Kenya maria kĩmwe na mena kĩama kĩao, there is nothing wrong with that. Angĩkorwo Rift Valley mena kĩama kĩao, hakuna shida na hiyo maneno. Besides, gatonyeke ngũrie atĩrĩrĩ, Niĩ nĩ nyonete scheme ĩrahana ta ĩrĩa yarĩ ya 2007 ya 41 against 1. Scheme ĩyo ĩrakĩrehwo nĩkĩ, na mũndũ ũcio ũrarehe scheme ĩyo amĩrehe nĩkĩ, na mwena ũngĩ arathiĩ akoiga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciama cia ũkabira kana ciama ironeka ta ina misingi ya ũkabira cia gũkorwo ciĩ national. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ andũ aitũ mabutwo wĩra no andũ angĩ marekĩrwo na gũtirĩ mũndũ waria ndeto icio? Koguo niĩ hena scheme ndĩrona ĩrarehe tarĩ Gĩkũyũ kĩrenda kũhũrithanio na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe, na nĩkĩo waiguire hashtag kokire mũthenya ũngĩ, mũndũ akiuga etagwo Njũgũna, etagwo Maina, etagwo Ng'ania wa Ng'ania, tondũ andũ angĩ nĩ monire ũrĩa tũrekwo na makĩaga gũkenio nĩ ũhoro ũcio. Koguo hau ngwĩciria no nginyagia twĩcirie kerĩ, na mũndũ amenwo ndemenaga. Wĩyende na wĩbange nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũhote kũiguĩka. Okay, ndeto ĩno yanyu ya mũng'ethanĩro, nĩ kũrĩ andũ ndĩraigua maragucio, ona amwe ndĩraigua nĩ marerĩrwo, ndĩraigua nĩ marerĩrwo tũturwa. It's possible. It's possible. Nĩ ũrona ona mũkĩendaga gũkorwo mwĩ hamwe, kaĩ mũkũrĩkia thabarĩ ĩno hamwe? Mbara ĩno Ndũĩ thirikari ĩna indo cia gũkĩheana. Ĩ, mbara ĩno, Gatonye rĩ, nĩ ĩkũrwo na njĩra nyingĩ mũno, na nĩ ma thirikari kĩna mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a mũng'ethanĩro, mũndũ wothe ũraiguĩka atĩ no agũrwo, amenye ũcio nĩ kwendia arendia Kenya yake. Angĩkorwo twĩna thĩna wa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, anake aitũ gũkua, kũragwo ovyo ovyo, ngari ikahũrwo thalitani, nĩwona ngari ya maũndũ mau mothe, na he mũndũ ũreciria atĩ no agũrwo, ũcio ti mũndũ wĩna fikra ya nchi ya Kenya. Fikra nĩ ciake binafsi, no ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakuhĩ na ũtongoria ona hanini. No gũkĩrĩ propaganda ithiaga, tondũ ndaiguaga makiuga ũhoro wa you andũ a opposition atĩ nĩ marenda kũgũra amwe. Ndaiguaga nyamũ cikĩandĩkwo ngathĩti-inĩ na imwe ikandĩkwo social media, mũrata witũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka, atĩ maramwetha mũno na hinya mũno. Actually, ĩyo nayo ndĩkoretwo ĩ thiri. Amwe me thirikari nĩ marĩtie publicly. Very true. Rĩu rĩ, Gatonye, kengwĩre na rĩu kengwĩre ũhoro carũrũku, thirikari ĩno nĩ ĩikĩtie maitho ĩkamenya na ĩkona atĩ mangĩhota kũnyita Kalonzo Musyoka nĩ magayũkania opposition, kĩndũ gũkĩra united opposition magayũkania. Na maramwetha ũtukũ na mũthenya, makĩrehe propaganda ici ciothe na kadhalika, no Kalonzo nĩ aregete biũ. Na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Nĩ rafiki yangu Kalonzo sana, na ndĩmũcokerie ngatho, ndĩmwĩre akinyire hau akinyire nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩwe ũkoneka ta ũrĩ we wahonokia bũrũri wa Kenya, tondũ Kalonzo ũmũthĩ angĩthiĩ thirikari-inĩ gũtingĩkorwo gũkĩaga ũguo mũno, tondũ opposition no tũdentwo mũno makĩria, tondũ kũrakĩrĩra nyingĩ mũno mwena wa gwake, na thirikari nayo ndĩrakoma nĩgetha ĩhakice nĩ athiĩ kũndũ kũrĩkũ, kinya magoka na mapropaganda na maito mau ũguo. No kũringana na harĩa tũkinyĩte na Kalonzo nĩ mũndũ njũĩ na nĩ twarĩtie nake, onake nĩ aigĩte clearly we ndangĩnyitana na thirikari arĩa mararuta mĩtugo ĩrĩa mararuta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩraigua areterwo nginya gĩtĩ kĩa running mate in case no akĩranie. You see, rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ hihi tũrathiĩ gwĩka maũndũ kũringana na maũndũ maitũ binafsi kana tũrenda Kenya yagĩre? Angĩkorwo tũrenda Kenya yagĩre rĩ, arĩa mekũra nĩ matige gwĩta andũ angĩ, matige gwĩta andũ atĩ kuga atĩ we ũka tũkũgũre, tondũ kũgũrwo technically mũndũ makoragwo makĩgũrwo, na ĩyo ti siasa njega. No niĩ harĩa ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Kalonzo nĩ aregete na akaiga Oiga nĩ akwĩrĩte ndangĩtĩkĩra. Iwe ndaire ndagĩtĩkĩra ũhoro ũcio, and I'm confident gũtirĩ kaũndũ Kalonzo arathiĩ. Kalonzo atakuwa na opposition yetu, yes. Opposition ĩrerwo nĩ agendaless, atĩ kĩndũ kĩrĩa mwĩna kĩo no kwenda kũruta president, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mugaga tiga one term. Atĩrĩ Gatonye, he maũndũ mangĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri, na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu Tondũ ndaiguire makiuga atĩ gũtirĩ na agenda kadhalika, wathi waikũrũkire. No agenda tiyo most important thing at this time, tondũ ona gũtirĩ gwagĩkinya handũ atĩ manifesto ya ũrĩa ũkũrũgama na opposition nĩ yũkĩte. Ĩ tondũ no nginya opposition ĩbange. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Ruto nĩ arũgama second term. Na thĩinĩ wa mũrengo wakwa gũtirĩ mũndũ ũkamũbinga. No mwena wa opposition rĩ, no tũrathiĩ na mbere na gwetha mũndũ ũrĩa ũgatongoria opposition ĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo hakinya rĩ, mũndũ ũcio wa opposition wathurwo rĩ, agenda gakorwo ĩ hau. So But today, so thaa ici today, thaa ũmũthĩ, ici ũguo ũmũthĩ Gatonye, ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo abductions, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo ũragani, extra judicial killings, angĩkorwo anake aitũ nĩ makuona mawĩra, angĩkorwo nĩ tũkũnina ungumania, thirikari ĩrĩa ĩkuo no nginya yambe ĩke atĩa, yambe ĩthiĩ. Gũtirĩ any other meaningful agenda ĩngĩũka thirikari ĩno ĩtekĩte atĩa, ĩtathiĩte. Koguo agenda number one nĩ That is the first agenda. Na hatirĩ thĩna na ti ũru na ti kũruma mũndũ kuga Ruto must go, ti kũruma mũndũ, alright, tondũ nĩ siasa. Reke ngwĩre, na hau nĩho mahĩtia andũ aingĩ wana siasa mekagĩra. Rekei tũrore siasa tarĩ mũthako wa football. Alright, should be like a football match, atĩ ũũ wacinda nĩ sawa sawa, tunaendelea, ũũ ũngĩ acinda nĩ sawa, tunaendelea. No ithuĩ tuonaga tarĩ matter of life and death, na hau nĩho thĩna ũkagĩra. Koguo agenda ya opposition nĩ nene na nĩ ĩgũkorwo ĩkuo, no nĩgetha manjĩra maya mothe mahote kũingĩra rĩ, he kĩũndũ no nginya kĩhande. So, but for now ũroiga agenda nĩ kwamba kuga Ruto must go. Ĩyo nĩyo Ĩyo nĩyo number one. Ĩyo nĩyo namba ĩmwe. Ndũreciria still ona mũkiugaga ũguo nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩra a Kenya economy ĩhana ũũ, ndĩrathi wega, ithuĩ tũngĩka ũna? At least nĩ mwarĩtie kaũndũ ga payslip. Nĩ tugaga ũguo. Ĩ maikaga So nĩ ũhoro wa maũndũ marĩkũ hasa cica nyamũ mau mothe. Ta rĩu taxes, taxation ĩha igũrũ biũ. Ĩyo nĩ agenda ya opposition na nĩ ĩgũka, no nĩgetha ĩhotekeke rĩ, tũtingĩruta ithuĩ, tũtirĩ na hinya right now, right now. No nginya gĩa Ruto ambe atĩa, ambe athiĩ, nĩgetha tũrũe taxes, nĩgetha kĩndũ gĩtagwo disposable income, kana income ĩrĩa we ũraringĩria mbeca ciaku Tũbeca mũhuko, ingĩingĩhe, no nginya taxes ciĩke atĩa, cikũrũke. No nginya tũbuate kĩndũ gĩtagwo sheria na katiba, tũnine kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killings, atĩ mũndũ e gwake mũciĩ ndũngĩhingĩrwo nĩ thigari harĩa atĩ nĩ tondũ wĩ mwena wa opposition. Mau mothe no nginyagia marutwo. Na nĩ ngũririkana kinya President Ruto hĩndĩ ya Uhuru arũgamĩte handũ very emotional, akwĩra, akaiga atĩ ndakoragĩrwo ciana ciake. Video yarĩ kuo, nĩ mwamĩonire. Ciana icio ciake oiga ndakoragĩrwo, no ta ici citũ ciroragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩratũ nĩ acenjirie kũgũrũ gũkũ gĩthiĩ kũgũrũ gũkũ, na hau no tũramwĩra onake atĩrĩrĩ, atige na hakikishe ciana citũ itinoragwo, tondũ andũ arĩa maruta wĩra ũcio nĩ thigari ciake, na gũtirĩ ikinya rĩranyitwo nĩgetha thigari icio ciĩrwo itige gwĩka ũguo. Koguo mũthigari oraga no ũmũthĩ na gũtirĩ kũrekerwo kĩrekwo rĩ, rũciũ no akoragana rĩngĩ, and the cycle will continue. Koguo maũndũ mau no nginya marorwo na njĩra ĩyo, na bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Yes. Koguo agenda for now twambe tweterere nĩ mũrĩũka nayo. Tweterere. For now rĩu tũkorwo tũgũkorwo tũkĩigua one term. Exactly, na tuiguithanie andũ aitũ. President aroiga ara is unfairly targeted. Mathĩna marĩa mũramwĩra marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, marĩ kuo hĩndĩ ya Moi wa Kibaki, areciria nĩ kũmũrĩkwo na gũtindĩkwo aratindĩkwo gũtarĩ na kĩhoto, ona hihi akahutĩrĩria nĩ ta kana andũ ake arĩa me hakuhĩ nake makahutĩrĩria nĩ ta aratindĩkwo nĩ tondũ ndoimĩte gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri. Kengwire Gatonya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Moi wa Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru wa Na Kenyatta, thirikari watungatĩte ya na Moi niĩ wa kwanja ya Kibaki ndarĩ minister wa thirikari wa Kibaki. Gũtirĩ handũ waiguire Moi wa Kibaki akĩũraga ciana citũ, kana thigari cia Moi wa Kibaki ikĩũraga ciana citũ, tondũ first of all, rĩrĩa tugaga nĩ Ruto kana nĩ Kibaki kana nĩ Uhuru, nĩ tondũ nĩo atongoria kĩ, the buck stops there. Tio manyitaga mũcinga makahũra mũndũ ca, no thigari ciao nĩ cirutaga wĩra ũrĩkũ? No tondũ matiragĩkanio rĩu tugaga nĩ ũcio. Koguo hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ ndũiguire mwana ũrarwagwo handũ nĩ thirikari nowhere. Ndwaiguire abductions, atĩ wĩ barabara ũgoka ũkanyitanio na ũkohwo na ũgatwarwo. Ndwaiguire thirikari ĩkĩnyitana na goons, never, nowhere. No ona hĩndĩ ya Uhuru gũtirĩ handũ wonire thigari iranyitana na goons. Nduonire kũndũ thirikari ĩsponsĩte andũ gwatuĩka atĩ nĩo marathiĩ kũhũra mĩciĩ ene, gũcina mĩciĩ ene, na thirikari thigari ĩrũgamĩte hau itagwĩka ũndũ. Koguo rĩrĩa andũ maiga atĩ hena thĩna thirikari-inĩ ĩno rĩ, hatirĩ handũ Ruto aratuĩka targeted by anybody. Andũ maraiga ũrĩa kũrĩ. Arauga wagi wa mawĩra ti hĩndĩ wambia, ũcio nĩ ũndũ warĩ Wagi wa mawĩra ti hĩndĩ wambia. That I agree with him. No nowe wokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ agũthondeka mawĩra, na nĩkĩo aheirwo wĩra ũcio. Angĩkorwo ndakĩrĩ athondeka rĩ, ndagĩtĩkĩre nĩ aremetwo, nĩgetha tugethe mũndũ ũngĩ gũthondeka wĩra ũcio. Yes. Hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta nĩ kwarĩ na ndeto ĩno ya River Yala. So ndĩrona ko ũtaratwĩra ma biũ hĩndĩ ĩrĩa waiga Nĩ kwarĩ na ndeto. maũndũ I agree. Macio. I agree. Ndeto ya River Yala yarĩ kuo. It was an isolated incident, na ndeto ĩyo niĩ personally no nyende onayo ĩkwo investigation, tondũ angĩkorwo he andũ marutire wĩra ũcio rĩ, they are equally guilty, tondũ ti kuga atĩrĩrĩ gatonye atĩ tondũ hĩndĩ ya Uhuru kana hĩndĩ ya hĩndĩ ĩngĩ nĩ gwekirwo ũguo rĩ, na kwarĩ kinyume ya sheria rĩ, atĩ rĩu gwekwo ũguo ũmũthĩ rĩ, atĩ nĩ wega. Two wrongs do not make a right. Agreed, agreed. Alright? Koguo reke tũtige gũthimithania atĩ kuga hĩndĩ ĩyo kwahana ũũ, kwahana ũũ. Hapana, reke tũrore Arĩa ũmũthĩ. Me thirikari kũhana. Marauga mũtianĩrĩire ũhoro wa Yala hĩndĩ ĩyo ta ũrĩa mũranĩrĩra ũmũthĩ, mageciria hihi hena double standards. Rĩu rĩ, arĩa managĩrĩra ndikĩũria nĩ arĩkũ, tondũ ona arĩa hihi makĩrĩ kuo ũmũthĩ marĩ thirikari-inĩ ĩyo, so ndiramenya nĩ arĩkũ mangĩakĩanĩrĩire, no kũrĩ arĩa manĩrĩire. Arĩa ira nĩ manĩrĩire tondũ nĩo marĩ mũng'ethanĩ, na wĩra wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ kwanĩrĩra. Nĩ kwanĩrĩra, nĩ kuga haha ti hega, haha hathire ũru, haha ti hega. Hiyo ndio kazi ya opposition. Na kwanĩrĩra hatirĩ thĩna. Thĩna nĩ gĩko kĩu nĩ gĩekĩkire. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ gĩekĩkire rĩ, thiĩ thũire kĩ mwanĩrĩri. Mwanĩrĩri. No mwanĩrĩri tiwe mũru, gĩko kĩu nĩkĩo kĩ nĩkĩo kĩũru. Nĩ mũreciria nĩ hegũkorwo he raithi kweheria itanya rĩanyu nĩ one term, gũtua president sitting wĩna all the machinery cia thirikari, all the finances, maũndũ marĩa mothe, na ũmenyo na hinya wa thirikari for the first time bũrũri-inĩ wa Kenya? Nĩ mũreciria nĩ mũgũkinyanĩra gũtua president wĩ gĩtĩ-inĩ one term? He mũndũ ndĩraiguire atĩ Africa nĩ hinya mũno gũtua president wĩ gĩtĩ-inĩ one term. I mean, like, kũrĩa kwanekĩka ũguo nĩ kũndũ gũtarĩ. Reke ngwĩre, Kenya nĩ ĩkoragwo na fast hingo ciothe mũno, na Kenya nĩ bũrũri unlike a lot of other African countries. Kenya ĩ space yao. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na ndigũtwara kũraihu, ngũgũtwara just 3 years ago, 2022, mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ, arĩ na deep state, arĩ na system, arĩ na maũndũ mothe, arĩ na kinya mbeca, thirikari, kila kitu, agĩsupport Raila. Alright, mũgathe Uhuru wa Kenyatta imĩte gwitũ Mount Kenya, nĩ andũ mamũthikĩrĩirie? Andũ matiamũthikĩrĩirie. Ona ena power, ona ena mbeca, ona ena system. Na William Ruto nowe watwĩraga system is nothing. Koguo arĩa mareciria atĩ system nĩ gũka rĩ, the same same problem kana kĩũndũ kĩrĩa kĩhanĩkire 2022 rĩ, noguo gũkahanĩka. Wona waregwo nĩ ware nĩ waregwo na ũhoro ũgũkinya hau. Koguo nĩ ngũririkana Ruto agĩtwĩra wega mũno atĩ mũtikamakio nĩ system, hakuna kitu atafanya watu wakipiga kura. The same same case, o andũ arĩa mamũthurire, system ĩ against him. Ũmũthĩ system yakorwo ĩnake, no andũ against the system, na andũ acio rĩ, matikamũthura. Raila Odinga gũkorwo manyitanĩte na President Ruto, kaũndũ kau gatirarĩtũhia mathabu manyu? Aya nĩ arĩa mang'ethanĩire 2022, rĩu me mwena ũmwe. Na maroiga marathiĩ othe wĩ. Gatonyo nĩwona ũrĩa gũthiaga ta rĩu ore matirĩ na thĩna makĩnyitana, tondũ manyitana manyitana mũndũ wĩtagwo Ruto na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga, na manyitana manyitana misingi ya kikabila, o ũrĩa o maraiga andũ matikanyitane, tũtikanyitane Mount Kenya na Ikamba-inĩ na Gĩthii na kũndũ kũngĩ, no nĩ maranyita, no hatirĩ thĩna wĩho, because ona ũngĩrora numbers icio rĩ, let me tell you, na haha nĩho Gatonye andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora. 2022 William Ruto arĩ na kura aheirwo 47% ya kura iria ahetwo rĩ, ciarĩ cia kĩrĩma. 47%. Raila rĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma ahetwo kanyamũ kani 1 million votes. 1 million votes, which is a very very small percentage, about maybe 15%. Na ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, kĩnyamũ kĩu nĩ kĩgarũrũkanĩte gĩothe. Ũngĩruta 47% ya kura iria Ruto aheirwo nĩ Gĩkũyũ, ũcoke ũrute kuma kwĩ Raila kura iria ciothe aheirwo nĩ Kalonzo Musyoka, ũcikie mwena ũyũ ũngĩ, iyo nĩ 3%. Ũhĩtũke mũka mũkara ũcio. Koguo niĩ ngĩona hatirĩ impact nene mũno ĩgũka atĩ Raila nĩ manyitana na Ruto atĩ ĩyo ĩtũmakie kana ĩtũhahũre. Besides, tarora kĩama kĩa ODM mũthenya wa ũmũthĩ, kĩo gĩtukanĩte na gatagatĩ atĩa. Secretary General nĩwona kũrĩa ũrĩa araiga mwena tofauti kabisa. For the first time in history, ODM ĩna mĩgambo ĩno, and I'm not surprised, Gatonye, tũgĩkinya next year May, wone ODM nĩ ima kũndũ kũrĩkũ. Oh, ona matwĩrĩte atĩ nĩ othe wĩ. But it's politics. And let me tell you, na ti propaganda. Nĩ ũrona nyamũ ĩtagwo NADCO nĩ ĩraheirwo kĩndũ gĩtagwo timelines. Tamba ũnyitĩrĩre hau, nyamba ũnyitĩrĩre hau, hau nĩho tũ hau nĩho tũgũcokereria. Tũkwamba gũtithia oro hanini, tũcoke thutha wa ndagĩka ta 1, ndagĩka 2, tũgĩthiĩ na mbere na mĩario na mheshimiwa Njambe Kamau. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Lavington. Tũgũcoka o thutha wa ndagĩka 1. Ũrerorera Kameme TV. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu ndeto cararũkũ Na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time herũ wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Ruo. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Woza woza mokalize we kamu we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere #AfroMonday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha #TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Keng keng. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩrĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tuesday on the Gen Z Manifesto, kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni Youth and Peace Building from Participation to Power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes to take up those leadership roles and use that power for good? Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year, ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida, form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. Haya, karibu tena nĩ twacokereria na o rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Lavington. Twĩna mheshimiwa Jamu Jamle Kamau, na thengio nĩ ũndũ wa SMSs, twĩna nyingĩ mũno twamũkĩrĩte. Kahara wa kũrĩa Nanyuki, thank you. Shiro wa Naivas, asante sana. Kansara Keiro, thank you so much. Gĩthua Koine wa kũrĩa Kamacharia, asante. Ĩra Jamle arũgame gĩtĩ kĩa Murang'a, nĩ tũmwetereire, ngwĩciria nĩ tũrĩũka hau. He mũndũ ũrandĩka message. Maina baba, asante. Lydia wa Mathai wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Papias Mũrĩithi wa Prime Curtains kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, wanja wa Wanjis Collections kũrĩa Mũthũa, Mũthũa Road mwena wa Ũthĩrũ. Acio no amwe a aingĩ arĩa maratũikĩria ndũmĩrĩri, na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramenya twĩ thĩinĩ wa mĩario ta ĩno onawe ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Reke tũcokererie mheshimiwa, na tũtanatithia he mathabu ũkũndaragĩra. Waiga 47% ya kura iria ciatuire President William Ruto president Ciaumire kĩrĩma. Ciaumire Mount Kenya. Koguo mũratara ciothe nĩ ikehera, mũtiratara harĩ o kĩndũ agatahia? Hĩndĩ ĩrĩa ya 2022 gĩthurano, kura iria Ruto aheirwo ũngĩ compare na iria Raila aheirwo, Raila arĩ na kĩndũ 15 to 20%. Icio ingĩ ciothe ciarĩ na Ruto. The same scenario nĩ ĩgwĩcokera na ĩkorwo even worse, tondũ Raila gũtirĩ kĩndũ atuĩkĩte hĩndĩ ĩyo. Raila ndũragĩte ciana citũ. Raila ũhoro wa ma corruption ndakĩrĩ kuo tondũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ. No rĩu ũmũthĩ rĩ, ciana citũ nyingĩ nĩ tũthikĩte, na niĩ ndirona ona thirikari ĩgĩkinyia 5% ya kura yake. Cia Mount Kenya. Absolutely. Koguo tukiaria ũhoro wa 47%, tũraria ũhoro wa andũ arĩa mathurire Ruto. Ĩno mirioni 1 ya na Raila rĩ, ĩgũka mwena ũyũ ũngĩ. Korwo mirioni ĩyo nĩyo nĩ yaheirwo Ruto hĩndĩ ĩyo rĩ, tũngĩarĩ na over 50% kura iria Ruto aheirwo nĩ kĩrĩma. No tondũ wa mirioni yathire kwa Raila rĩ, nĩkĩo okire 47. No ĩngĩthengio ya Raila, over 50% ya kura iria Ruto aheirwo igacoka mwena wa mũng'ethanĩro. Na rĩu mũndũ mothe mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka, ũngĩruta 50% kwĩ kĩrĩa Ruto aheirwo rĩ, ũcoke ũrute 3% iria ciarĩ na Raila, ũcirehe mwena wa 3 million cia ikamba-inĩ iria ciarĩ na Raila, ũcirehe mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, tuko mbere sana. Ucoke ũnyite constituency ĩyo ĩngĩ yakwĩra ĩtagwo Gen Z. Gen Z. Hii kitu ni asubuhi na mapema mapema kabisa. Andũ a president nĩ moigĩte cingĩkaga kũigana, na matiugĩte rĩmwe, moigĩte o maita maigana ũna. Nĩ ma. Atĩ ingĩkaga kũigana nĩ magaciongerera. Rĩu nani ngwĩre atĩrĩ, Mwĩna ũhoti wa kũgiria ciongererwo Ũhoti na wĩkuo. kana gaka nĩ kaũndũ mũreciria? Ũhoti wĩkuo. No wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ cia kũigana nĩ makongerera rĩ, already nĩ mamenyete ti njiganu already. Na ĩkorwo nĩ mamenyete ti njiganu rĩ, nĩkĩo marahũra gĩthũri makiuga nĩ makongerera. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, katiba na watho wa ithurano ugĩte atĩ gĩthurano gĩthiragĩra polling station-inĩ. I'll give you a very good example. Ta rĩu ũngĩthiĩ polling station ĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya ĩna andũ 500, for example, andũ 460 maikie kura rĩ, na mathure mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, iria mangĩthaka nacio no kura mĩrongo igana 40 peke yake, tondũ matingĩkĩongerera hau, tondũ kĩtuo kĩu gĩtingĩkorwo na andũ aingĩ gũkĩra arĩa maikĩtie kura, gũkĩra arĩa marĩnjĩcĩtwo. Koguo he kĩndũ gĩtagwo kũiya kura, na Moi wa Kibaki nĩ atwĩrire rigging requires some intelligence, atĩ rigging nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo kaũgĩ fulani. Angĩkorwo Moi nĩ aremirwo kũiya 2002 hĩndĩ ya Uhuru rĩ, hii itakuwa ngumu sana, nĩ tondũ twĩna katiba njerũ na katiba is very clear. Koguo arĩa maraiga atĩ nĩ makaiya rĩ, Mũndũ ũraiga nĩ ngaiya, mũrenda kuga araria Ndakahota. First of all, gatonye mũndũ ũroiga nĩ akaiya rĩ, na akaiga kĩng'ang'a-inĩ, na akaiga aroretwo nĩ TV ũguo rĩ, mũndũ ũcio aigua no kwe thĩinĩ. No rĩu thirikari ĩno rĩ, ndĩngĩmũikia thĩinĩ tondũ nĩyo akiuga nĩ akaiyĩra. Na hau nĩho tũroiga mahĩtia nĩ maingĩ mũno ta njohi ya mũtu. No ihinda rĩu rĩakinya, anake ũrona metagwo Gen Z nĩho makarangĩra kura icio, na thigari cia Kenya itikĩrĩ njiganu atĩ igakorwo kila pahali. It is impossible. Wonaga polling station ciathio rĩ, ũkona thigari maximum ici rĩu thigari igĩrĩ ci hau polling station rĩ, na hena anake 300 hau rĩ, na andũ a kũu 300 rĩ, makaiya na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu no maiyire kũndũ kwĩ kũraihu kũrĩa hihi mena support, no rĩu kũu maiya rĩ, support o no yao rĩ, ona mangĩiya ciothe itikaigana bado. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa tũraiguire kwĩna ghost schools, cukuru gũtarĩ. True, very true. Na thukuru nĩcio icokaga kũhũthĩrwo ta polling stations. Exactly. Mũtireciria hau nĩ avenue ĩmwe? I agree, ĩyo nĩ avenue na nĩ tũcira tũingĩ twakũria kũiya, no ũririkane atĩrĩrĩ, tũrĩ ona watho na tũrĩ na katiba na andũ aya metagwo Supreme Court, tondũ kũu nĩkuo gĩthurano kĩa president gĩthiaga rĩ, ndĩna confidence na andũ acio personally. Nĩ ũkũririkana ica ikuhĩ nĩ mendaga gũikio nja marĩ othe, no gũkĩrema na cira ũcio ũrĩ igoti. Acio nĩ a Kenya maikaraga gũkũ, nĩ maiguaga, nĩ marona, na no marona mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo na andũ arĩa mararia, na gũtirĩ mũndũ ũragio kĩũria. Koguo gathĩna gaka gekwo no gagathira mũthenya ũmwe, gatonye. Na niĩ nĩ njũĩ biũ 100%, as long as opposition nĩ yanyitana na nyitane ũguo wega rĩ, that's the end of the story. Ndaigua tũtanatithia wa gweta riboti ya NADCO, nĩ mũra support riboti ya NADCO gwĩkĩrĩrwo? Nĩ kũronekanire kai kwĩna kamĩtĩ ĩthondeketwo ya gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ mateng'erio? Thĩna wa bũrũri wa Kenya, gatonye rĩ, tũthondekaga kamĩtĩ, tũgathondeka ĩngĩ, tũgathondeka ĩngĩ, gacoka kũrora ĩgwĩkaga atĩa. Harĩ na kamĩtĩ ya NADCO na ĩkĩheana riboti. Kĩndũ kĩrĩa kĩrenda gwĩkwo nĩ kĩndũ gĩtagwo implementation of that report, na implementation nĩ wĩra wa bunge, mawatho, kũrehe mawatho marĩa magĩrĩire nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Gũtirĩ no gũkorwo na kamĩtĩ nyingĩ ĩngĩ ya gũthiĩ kũrora ũrĩa kamĩtĩ ĩyo yekire nĩgetha ĩtuĩke nĩ yatuĩka implemented ũrĩa kwagĩrĩire. No niĩ hakwa binafsi, ti ũhoro njarĩtie na mũndũ, ndĩrona atĩrĩrĩ, riboti ĩyo ya NADCO kuma rĩrĩa yokire rĩ, thirikari ndĩrĩ yeka ũndũ nayo. Koguo thĩinĩ wa meciria makwa ndĩrona atĩ Tondũ hihi ũrĩa watũmĩte riboti ĩno ĩikarĩrwo thĩ na kĩrĩ thirikari-inĩ rĩu, so Koguo meciria makwa ndĩrona gũtirĩ handũ na NADCO report ĩgũtuĩka implemented, in my own thinking. No Raila nĩ mũndũ mũgĩ, tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona, Raila ndakũrĩkia na Ruto. Nĩ ũkanjũria, Raila ndakarĩkia na Ruto, na nĩ ũkanjũria. Na mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere yake aikagia ritho kabere. Niĩ ndaikia ritho haha ndĩrona atĩrĩrĩ, Raila nĩwe ũra insist riboti ĩno no nginyagia ĩheanwo deadline. Nĩ araheanwo very very good deadline ya February next year, nĩ March kana February, ha somewhere there. Yaheanwo deadline ĩyo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Raila na ODM no makorwo na gĩtũmi gĩa kũigana kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo na thirikari ĩrege kũrehe riboti ĩno na ĩtuĩke implemented. Ĩyo nĩ gakorwo ĩ enough reason ya Raila kũrũgama kuga, "We ndakwĩrire tũ implement NADCO, nĩ waregire, niĩ ndathiĩ." Koguo nĩ gacĩra ka rĩũrĩro. Gacĩra ka rĩũrĩro, my thinking. It may be, it may not be, but highly ĩyo nĩyo njĩra tũrorete. No mwende riboti ĩyo ĩkĩrĩrwo inyuĩ? Riboti nĩ Mwĩta njega. opposition. It is okay, but kũringana niĩ na ũrĩa ndĩrona rĩ, I don't see it Ndĩrona happening. ĩgĩkĩrĩrwo. Kwĩna ithurano iroka icigo itiganĩte, especially Mount Kenya, kwĩna gĩtĩ kĩmwe kũrĩa mbere. No mwĩbangĩte atĩ ũhoro wa ithurano ta ici nini? Na ningĩ nĩ ũreciria gĩkĩ nĩ gĩgatuĩka kĩgeri gĩa kĩama kĩanyu kĩa DCP? By all means. Nĩ ngũkũririkania hĩndĩ ya TNA 2013, 2012, mũtigĩire mĩcukĩ atũtiga, nĩ kwarĩ na by election Kangema, na nĩ kwarĩ na by election Kajiado North, Kajiado. Na itĩ icio cierĩ cioirwo nĩ kĩama gĩa TNA. TNA o hĩndĩ yatuĩkire yambĩrĩria ĩkĩoya o ta ũrĩa DCP ĩrambĩrĩirie. History repeats itself. Those two positions, equal position ya Mount Kenya rĩ, ĩyo especially ya Embu rĩ, ĩyo ĩkorwo nĩ DCP early in the morning. Early in the morning. Na nĩ njũĩ DCP nĩ maikara thĩ na ciama ici ingĩ, Especially DP to gĩtĩ kĩrarĩ kĩa Exactly. Nĩgetha maiguane. Again, politics sometimes nĩ gũikara thĩ andũ makaiguana so that mathiĩ njĩra ĩmwe. Na maikara thĩ maiguana mathiĩ njĩra ĩmwe rĩ, kĩu tuoya asubuhi hiyo maneno itakuwa imeisha. Koguo to na mũhaka ĩgatuonia DCP mwerekera ya 27. ĩkarũgamia mũndũ no mũthiĩ handũ mũiguanĩre na DP. Yes. Hihi. Yeah, absolutely. Mathiĩ maiguane, matuĩke na one united opposition candidate. That's it. Hiyo kitachukua haraka asubuhi. No thĩna ũrĩa heo nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa tũrona na history ya maũndũ ma mathiĩte na mbere, nĩ tũrona kwahota gũgakorwo na ngahĩha na violence na maũndũ ta mau ũguo, na no tũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo ya William Ruto, and it's not late, mahakikishe atĩ maũndũ maya ma mbara na kĩndũ gĩtagwo kũrehe magoons na kĩndũ gĩtagwo violence nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mathaa. Reke andũ meke siasa ya thayũ, siasa njega ĩtarĩ na irumi. Wona Wanjikũ aiga nĩ harĩa rĩ, hetĩkĩrwo nĩ hau. Mũndũ in future ũrĩa ũgacindwo, gũcindwo ti kwĩrwo atĩ nĩ waũragwo kana nĩ wakua, no kũrutwo ũrutagwo hau, mũndũ ũngĩ agoka handũ harĩkũ. Na gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga ta kagogo. Na ona katiba nĩ ĩkĩrĩ term limits, especially for president na magavana na ita icio ũguo. Koguo nĩ gũkorwo ĩ test na nĩ ndĩmĩetereire tondũ tũkagwa kũu ithuothe tuĩke siasa. Yes. Ndĩraigua hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩnini mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mbeca kũringana nĩ andũ me macinani maratwĩra tayarĩ kũratuĩka mbeca nĩ nyingĩ. In fact, Mount Kenya kũndũ kũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona economic empowerment, kwahota gũkanaitwo mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Mbeere North. Nĩ mũgetiria rũhuho rũu rwa na nĩ andũ aitũ nĩ makĩendete tũnyamũ? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye, andũ aitũ ti akĩgu, never. Andũ aitũ nĩ ogĩ mũno. Ũngĩmũrehere kanyamũ rĩ, makũrĩa tu. Ona niĩ ũngĩndehere ũmũthĩ ngũkĩrĩa, Gatonye. No ti kuga atĩ tondũ nĩ wandehere na ndĩe rĩ, atĩ ngeka ũrĩa ũrenda. Andũ aitũ makarĩa na magathura mũndũ ũcio ũramarehere kana ũcio watũma mareherwo rĩ, ũcio tio magathura mũndũ wa opposition, tondũ nĩ maramenya kĩrĩa kĩ harĩa mbere. Ona kũngĩitwo cigana, ona hĩndĩ ya Moi rĩ, ithe matia tũramaitaga gacoka gwathũkana. Ona ithuĩ tũgĩa campaign, ona nĩ ndĩ njamu rĩ, ndĩraitangaga hapa na pale na pale, no gũtirĩ kĩndũ ndekaga atĩa ndonaga. Koguo andũ aitũ ti akĩgu, nĩ ogĩ mũno, na nĩ ciũke nĩ cikũrĩo na njĩre andũ aitũ ona cioka rĩ, nyĩrĩai biũ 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 kabisa. No akinya handũ aikia kura rĩ, nĩ maramenya harĩa mageka atĩa magathiĩ. Economic empowerment nĩ icokete na igacoka na njĩra nene mũno every weekend na nĩ irathiĩ ikĩnenehaga. Mũraciamũkĩra atĩa economic empowerment? Ndĩracirona maũndũ mena na njĩra igĩrĩ. Niĩ personally, ĩrĩa ndĩrona ĩgĩtwo economic empowerment, niĩ ndienda kũmĩta ũguo, tondũ ũngĩndehere mboco ndĩe rĩ, wandehe irio cia nda rĩ, ĩyo nĩ economic ya mũthemba ũrĩkũ? Ĩyo nĩ stomach empowerment. Na wahenda irio ũmũthĩ, rũciũ no ũgeka atĩa? No ũkaheana kũrĩ angĩ mathiĩ makanyita makahe nduthi nyingĩ igatwarwo. No wathiĩ warora nduthi icio ciatwarwo rĩ, iraheanwo itio ithatũ, acio angĩ makerwo nĩ kũgũra makũgũra, makaheo tam cia gwĩka atĩa, cia kũgũra. Besides, kegũria atĩrĩrĩ Gatonye, na he kĩndũ gĩthumbũraga mũno makĩria. Anake aitũ a Gen Z rĩ, nĩ mathomete. Twĩna mainjinia, twĩna mandagĩtarĩ, twĩna ma nurses, twĩna ma economists. Ũrenda kũnjĩra ũratwarĩra engineer nduthi arute wĩra nao wa engineering kana ĩngete nayo? To me, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũ provide an enabling environment, ikũrũkiai taxes nĩgetha mbeca cingĩre mũhuko wa andũ. Engineer nĩ akwĩbanga athiĩ register kambuni yake ya gũthondeka barabara, kana athiĩ arute kaũndũ karĩa angĩhota kũruta karĩa athomeire. No rĩu wamũrehere nduthi rĩ, ndũnamũteithia, honestly speaking, tondũ agĩthomire gĩake alisoma ya nini? Angĩkorwo nĩ engineer na wamũrehere nduthi rĩ, hatirĩ wĩra ũramũteithia naguo. Rĩu niĩ kuona gwakwa nĩ atĩ he kaũndũ thirikari ĩreka gatagĩrĩire. Na ti ũru kũ empower, no tigai kũ empower na njĩra ya kũheana and especially indo cia kũrĩa, tondũ warehere mboco mũthĩ, rũciũ nĩ Ndĩraigua ka mboco ciambĩte gũtigwo hanini rĩu. No iraheanwo. Oh, no iraheanwo. Irio kuo no iraheanwo, nĩ iraheanwo. Eyo. Niĩ Gatonyi ingiuga atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ kĩndũ ingĩra thirikari openly without fear of favor: thondekai mĩtaratara, thirikari ĩthondeke mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtũma Wanjikũ wa kawaida kinyagia mwana ũcio ũretwo wa Gen Z ahote gũikara maica make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ahote gũkegũrĩra nduthi ĩyo araheo kana mboco icio araheo mũthenya wa rũciũ, to kĩmũhuko nĩ ahotete. That is what empowerment is all about, yes. He ũndũ ũreciria thirikari ĩngĩka Mount Kenya marakara mathirathire hihi? Ĩĩ. Nĩ ũĩ marakara no mathire, no ti kuga atĩ nĩ wacenjia raini yaku ĩrĩa ũrathiĩ. Ũmũthĩ thirikari ĩngĩanĩrĩra yuge atĩ kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũthigari wĩtĩkĩrĩtio gũkoraga mũndũ ona ũmwe, kuma ũmũthĩ andũ mangĩenda kũrũrũngana gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria, kuma ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo abductions, kuma ũmũthĩ nĩ tũikũrũkia magoti, thirikari ĩngĩka ũguo rĩ, andũ nĩ makũhorera. Na andũ mahorera rĩ, hihi hĩndĩ ĩyo no ĩkorwo na kamweke gwa karia na kĩ na andũ aya. No ũmũthĩ angĩkorwo ũrathiĩ kwaria ũkanyitwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ arona, mũndũ ũyũ wĩ ground nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo thirikari nĩ ta kwĩyenjera ĩrenjera irima. Nĩ ũrona ngari ĩhatĩte handũ ĩkahũra, ĩthiĩ ĩyenjeire kwĩyenjera. Ĩkenjera tu. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na No economic empowerment itingĩhota gũcokia andũ It will na not change. in your view? Haitabadilisha hata kidogo. Ithuĩ tuonie kũndũ kũngĩ marathire irathanwo ciothe. Right? Ona kwĩ kũndũ ndaiguire nduthi irathire imwe iranyitwo nĩ andũ. Na ningĩ nĩ ũkũririkana ona kwĩ hĩndĩ andũ mathiaga nduthi ikanyitwo ta nduthi 100 njeruhua, igatwarwo empowerment ĩyo, ithatũ ikaheanwo. O icio icio nduthi irarĩ kũu rĩ, tuge Kiambu rĩ, igatwarwo Murang'a, o icio icio. Alright? Koguo nĩ kĩrutagwo PR. Na PR ĩno rĩ, ndĩratũteithia. Na PR unfortunately ĩna andũ aingĩ mũno. Ona gwitũ Murang'a kwĩna PR nyingĩ mũno mũno makĩria. Na icio no tũgũkĩaria o kahora. Okay. Tũrete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, tũcoke ndeto ĩrĩa ũkwarĩtie ya isolation ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Unfortunately, maũndũ maya ma isolation makĩario, marario kwĩna atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya maikarĩte thĩinĩ wa itindo icio na matiramokĩrĩra. Nĩ ma na nĩ kĩũndũ kĩa kĩeha mũno atĩ andũ arĩa mathurirwo nĩ Wanjikũ wa Kĩrĩma nĩo maraikara metha-inĩ ĩrĩa kũracirĩrwo ũrĩa andũ acio mathurire makũhinyĩrĩrio. Na niĩ hakwa Gatonye no nyende kũria atongoria acio maririkane andũ arĩa mamathurire. Anene ao ti arĩa me kũrĩa igũrũ, anene ao nĩ aya mathuranire. No mangĩaga gũthikĩrĩria gũtirĩ ũndũ magwĩkwo, tondũ no magacoka kwĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wamũthurire na ndagakorwo e mũkenu. Koguo no kaũndũ karĩa ngũkwĩraga, ndakwĩra kũrĩ andũ metagwo komerera tũkũnia rĩu, tũkũnia rĩu nĩ royalist rĩu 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 waria ũhoro wa rĩu atĩ maraikara harĩa makabanga to nĩ royal, no matiramakio nĩ andũ ao ta kĩrĩa hihi marona kuma kwĩ mũndũ ũrĩa maranyita mbaru. Na rĩu acio nĩ andũ arĩa mareciria ũhoro wa nda ciao, no ti Wanjikũ. Okay. Ndũkuona kĩũndũ kĩmwe gĩatũreheire thĩna ũyũ, mũhecimiwa, nĩ ũhoro ũyũ wa thuti, ũhoro ũyũ wa gũcagũra kĩama handũ ha gũcagũra candidate? Ndũkuona twahota gũcoka thĩna-inĩ ũcio still hĩndĩ ĩrĩa tũngiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩama gĩa gĩcigo gitũ, ithuothe twĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, Tondũ kugaga kĩama kĩa Mount Kenya nĩ DCP, ndũkuona tũgũcoka twahota gũcoka gathĩna-inĩ o kau still? Absolutely not. Ndirona niĩ tũgĩcoka hau. How is it different? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, yes, tũrore mbica ĩrĩa nene, the bigger picture, ĩrĩa tuonirio mwaka wa 2022, atĩ twaingĩrire ngari ene, no twathiĩ tũgĩteo na kũu rũĩ. No nĩ korwo nĩ twanyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe, Mount Kenya unity, korwo nĩ twanyitanĩte, ona Gachagua ndangĩaingĩtirwo wĩra, tondũ ambunge acio othe rĩ, magavana maitũ kinyagia nĩ ũĩ Gatonye, kwĩ magavana mereirwo wĩra wa Gachagua. Ĩĩ, nĩ njũĩ, ona amwe njiguaga nĩ mongereirwo security. Amwe makĩongererwo security. Na magetwo mĩcemanio. Amwe magĩthiĩ kinya kuona Raila, makĩhũrwo mbica na Raila nĩgetha Raila amarĩrĩrie kũrĩa. Amwe magĩthiĩ kinya kuona MPs nĩgetha MP makĩrwo, rĩu inyuĩ thiĩ rĩu mũigate Gachagua nĩgetha maikare itĩ irĩkũ. Na njiguaga nĩ makĩria ma ũmwe Mount Kenya. Nĩ aingĩ, ti ũmwe, na ĩyo nĩyo system ĩhũthagĩrwo nĩ thirikari ya kũgayania. Na nĩyo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga merwo nĩ makũheo itĩ, nĩgetha matikananyitane na Gachagua, Gachagua aikio nja. Ma support maheo gĩtĩ gĩake. One rĩu angĩthiĩ Kiambu, Kĩrĩnyaga rĩ, athiĩ Naikuru rĩ, athiĩ Murang'a, acio othe nĩ merĩirwo itĩ rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ acio othe merĩirwo itĩ rĩ, wona Gachagua ainũkio na impeachment, na impeachment ĩyo ya support nĩ andũ aya marenda gĩtĩ gĩake rĩ, they are dancing on his grave. Na andũ acio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ igoka andũ aya maiguane na Gachagua. Na mũndũ ũrĩa weka ũguo rĩ, nĩ ũrĩa wamerire nĩ akũmũhe gĩtĩ, amagania marĩ marĩ othe. Na nĩkĩo ũrona aingĩ ao mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, me handũ hatĩka-inĩ njũru mũno makĩria, tondũ mona ground nĩ yacenjirie, ĩna Gachagua, ĩna na Gachagua ũcio rĩ, no mendaga gĩtĩ gĩa gĩake. Rĩu nĩ maconokaga makarigwo atĩrĩrĩ, ona mangĩthiĩ Gachagua na njĩra ĩrĩkũ? Koguo hau he gathĩna kanene, hau he gathĩna kanene. Kĩũria gĩakwa gĩtirĩ kĩracokeka, Mũheci. Ndoiga quality ya leaders tũretĩkĩra ĩna thĩna, tondũ gũtirĩ hĩndĩ leaders mangĩthiĩ maikare thĩ, MPs na atongoria angĩ harĩa Mount Kenya ĩrokĩrĩrwo, na matirũgame moige ũguo ti wega, nĩ rũhĩ marahũra. No ndoiga kĩũndũ gĩkĩ gĩokire nĩ ũndũ wa gũthura kĩama, andũ mathuraga yerũ yerũ. Yerũ yerũ, ĩĩ. Rĩu hihi rangi ũhota gũkorwo ũcenjetie, no ndũkuona no tũgakorwo na thĩna ũyũ o rĩngĩ 2027, handũ ha gũthura andũ tũngĩgathura kĩama ngĩ? Ũmbe ũririkane atĩrĩrĩ, kĩama gĩoka rĩ, nĩ gĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo democracy thĩinĩ wakĩo, atĩ ti kũ appoint kĩra appoint kaigana ng'ania wa ng'ania, nĩ mũingĩ ũroiga atĩrĩrĩ, tũkwenda ng'ania wa ng'ania athiĩ kĩama-inĩ kĩrĩkũ, na ĩkorwo we ndũrĩ kũu rĩ, we ndũrĩ witũ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũrehoka, nĩkĩo gĩgatũnyitĩrĩra mũthenya wa wa rũciũ. Koguo hatirĩ issue hau ona hanini ya kuga atĩ nĩ tũgũkorwo na kĩama atĩ gĩgakorwo gĩkĩrehe maũndũ ta mau in future. Niĩ ndarora wega, ndĩrona kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP, tondũ Gachagua hatirĩ handũ oigĩte atĩ nĩ akahe mũndũ kana ũ direct. Reke andũ maingĩre mahũrane, arĩa mũndũ acinda rĩ, ũcio ti mũndũ wa njikũ. Mũndũ ũcio wa njikũ athiĩ kĩama-inĩ kĩu rĩ, kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩgatuĩka mbathi itũ, atĩ mũndũ wothe agĩũka kwaria na ithuĩ rĩ, agĩrĩire kĩama kĩrĩkũ. Na kĩama gĩkĩ no gĩgakorwo na discipline, atĩ we wathurwo na kĩama gĩkĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa mbunge rĩ, ũthiĩ mũkarũ na wendi wa Wanjikũ rĩ, Wanjikũ no wakũhe discipline through kĩama kĩrĩkũ? Through kĩama gĩkĩ. Na nĩkĩo ODM kinya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũraga ĩ strong, and especially na kũu kwao. Ya andũ aya amwe mangĩkarũga kĩama-inĩ kĩanyu last minute, aya amwe tũroiga tiega ũmũthĩ, aya amwe tũreta tũkũnia, ĩ mangĩgoka marũge Niĩ harĩa kũringana last na minute? ũrĩa njũĩ, ona hĩndĩ ĩyo ya Hĩndĩ ĩyo nĩ Mau Mau, tũgatua nĩ magĩra. Hau nĩho issue rĩu ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ona ya tene rĩ, andũ acio metagwo akomerera na atũkũnia rĩ, mangĩathire marũge rĩ, mambaga gũikio hau gĩthaku, mambe marorwo nĩ Wanjikũ, marorwo maha mahana. Koguo tũtiraiga matingĩũka, nĩ moke, alright, no hihi ti gũka gwĩciria atĩ magĩũka gũikarĩra harĩa marenda gũikarĩra, nĩ tondũ nĩ makĩũkaine mahota gũka hihi me spies. Nĩ mũndũ aimaga gũkomerera, ũgathiĩ ũgatuĩka spy kana kunda ngũtũme. Koguo no moke na maikare hau, no ti atĩ nĩ moke magĩtuonie tũgũthiĩ harĩa na harĩa na harĩa na harĩa. Na ningĩ history ĩkĩrĩ ho. History ĩmenyekaga we angĩkorwo ũtũraga ũkona kĩama ũgathama ũgathiĩ hau. Eh? No handũ ha kũnyitanĩra na Wanjikũ rĩrĩa Wanjikũ ena thĩna, we ũrareka Wanjikũ arĩe thĩna, rĩe thĩna, rĩe thĩna, ũkage ndagĩka ya mũico rĩ, we ndũrateithia Wanjikũ. We kwanja wĩ kĩguoya kĩnene mũno makĩria, na we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na ũtongoria ona hanini. Haya, ciũria iria tũratũmĩrwo nĩ athikĩrĩria aitũ nĩgetha tũrĩkie na kaũndũ karĩa gekũgwetetwo kegiĩ Murang'a na matanya marĩa wĩnamo kũrĩa Murang'a. Kĩũria kĩa mbere nĩ kana nĩ ũra support we kĩndũ gĩkĩ kĩrerwo gĩa conclave, gĩkĩ kĩa mĩario ya kĩbũrũri ya kũhonia mathĩna marĩa twĩnamo ta Aca, bũrũri. I will not support. For Andũ matikaranĩrie mheshimiwa. No, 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 no. Na ndeto ituagwo na mĩario. Nĩguo. No gatonye ta rĩu rĩ, rĩrĩa ngari yakwa yahũrwo rĩthathi rĩ, God forbid, korwo ndahũrirwo rĩthathi njũragwo rĩ, nĩ mbica ĩrĩkũ gatonye ĩngĩkorwo ĩkuo atĩ rĩu thirikari yũke gũkũ kwaria na mũtumia wakwa na ciana ciakwa? For what? It doesn't help. Nĩkĩ kĩu kĩenda kwarĩrĩrio thirikari ĩtoĩ? Thirikari no ĩtoĩ woragire ciana icio. Thirikari mũthigari ũcio ũtoĩkaine warutire mĩtugo ĩyo. Before any discussion ya mũthemba wothe rĩ, thirikari must come with clean hands. Andũ acio othe marutire mĩtugo ĩyo ĩratũma kwaranĩrĩrio rĩ, maya maikio ngono. Then maũka na moko ngĩ matheru. But as you speak, mikono iko na damu. Na hatirĩ bata wa kwaria na mũndũ wĩna moko mena thakame. Okay. Kĩũria kĩu kĩngĩ, opposition ihana kaĩ bitter nĩ gũkorwo menja wa thirikari, maũndũ maingĩ mũratindĩka, is it out of bitterness, mheshimiwa? Ndigũcia tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora gatonye ta rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa Gen Z kũragwo rĩ, ũranjĩra tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ bitter? Mwana waku ũragĩtwo ta rĩu Justin Beden Muturi, mwana wake nĩ abductirwo. Wenda kũnjĩra mũthuri ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akeneire thirikari mũno? I don't think so. No nginya mũndũ akorwo e bitter. Na ũmenye ũmũthĩ nĩ waku, rũciũ nĩ wakwa, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Na tũngĩaga kũnyitana tũkorwo twĩ bitter against those things, ĩgũkorwo nĩ kawaida. Koguo there is nothing wrong as long as kĩndũ kĩrĩa kĩratũma andũ makorwo me bitter nĩ kĩndũ genuine. Ona thirikari yagĩrĩirwo nĩ take it very positively. Koguo niĩ ndirona he issue atĩ opposition na bitterness. I don't see it. Okay. Mũndũ wĩtagwo Kĩmari wa kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu aroria kaũndũ mũkoretwo mũkĩrwo atĩ mũrenda gũtwara Mount Kenya mĩaka-inĩ ĩno ĩtigarĩte, mwena wa opposition meherere thirikari ĩrĩa o toguo wagweta 57% ya thirikari ĩno nĩ Mount Kenya yaheanire kura icio. Na kaũndũ gaka nĩ gegũtũma maendeleo mahane kamora twerĩtwo atĩ mũtumia ndoraga hĩndĩ ya magetha, oraga hĩndĩ ya mahanda. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio, history nĩ kĩndũ kĩonanagia ũrĩa njĩra yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte. Na ũngĩkia maitho no ũririkane kahinda gatarĩ karaihu president nĩ athiĩte na gũkũ kwa Nyanza na akĩra andũ a Nyanza atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũire mwĩ opposition, rita rĩrĩ rĩ ingĩrai thirikari, reke andũ angĩ nao rĩ maigue ũrĩa opposition ĩcama ĩcamaga. Technically akiugaga ũhoro wa hihi Mount Kenya. Na twagĩrĩirwo nĩ gũikia ritho tũkamenya atĩrĩrĩ, twatigia mĩaka igana. So choice ya mũthuri ũcio ũrĩa akĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũikare thirikari-inĩ mĩaka 2, tũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio, na hihi mũndũ wĩkuo angĩcoka rĩngĩ rĩ, rĩu tũhinyĩrĩrio biũ, kana tũthiĩ na ũkatiba, tondũ gũtirĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuma gĩcigo orona kĩmwe maendeleo nĩ tondũ nĩ manyitwo guoko kana matiranyitwo guoko. Ona hĩndĩ ya Kibaki na Uhuru rĩ, ndũiguire tũkiuga atĩ gũtigũtwarwo maendeleo harĩa na harĩa na harĩa. No ũrĩa ũroka kuga ũmũthĩ atĩ maendeleo matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩrĩma tondũ kĩrĩma gĩtiranyita Ruto mbaru rĩ, ũcio nĩ ĩyo nĩ propaganda. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩu gĩrathiĩ na mbere rĩ, hiyo nĩ kinyume ya sheria. Koguo niĩ hakwa nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtikahingwo maitho nĩ mbembe iria tũgũikĩrio harĩa. Tũrore twarĩkia rĩ, twĩna opportunity njega ya ciana citũ kuona wĩra. Tũtikanyite magana maya merĩ matatũ mana matano ma empowerment tũraheo, tũkoiga atĩ maendeleo matigũka atĩ tondũ twareherwo ngiri magana merĩ matano, tũkariganĩrwo atĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ mũthenya wa rũciũ after elections cia 2027 tũkorwo na thirikari njega ĩkũhota kũnyita bũrũri wothe wa Kenya ta andũ equal na equal opportunities maheo nginya ciana citũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere kwagĩrĩire. Okay. Kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmi DCP mũndũ wothe ũtarĩ mwena wao monaga ethũ, atĩ mũtiritaga anyone ũtarĩ mwena wake, ũtarĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, like an enemy, either ona akorwo e mũng'ethanĩro no ndarĩ thĩinĩ wa DCP, mũramũtiriti ta thũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, no kĩũria kĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wonaga ũguo ti niĩ kana mũtongoria ũngĩ, nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ohĩgire na no twĩragwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Wanjikũ gũkorwo ndarĩ mũgĩrĩ nĩ athiri. Wanjikũ onaga kũraihu mũno makĩria, na nĩ onaga mũndũ wĩ harĩa rũgiri-inĩ, nĩ onaga mũndũ ũramũrehere mboco, ũcio no kũmũra wamũhũra. Rĩu mũrutwo ũcio Wanjikũ nĩwe ũtamwendaga. Rĩu Wanjikũ ũkĩmwenda na Wanjikũ nĩ DCP rĩ, kĩama kĩrorio kĩ? Haina shida Koguo yote. ti inyuĩ na Kĩama Wanjikũ. Na Wanjikũ ĩna thĩna na mũndũ ũrĩkũ ena hiyo maneno iricia hapo? Mũngano ũretwo Kenya Moja mũrawamũkĩra atĩa, mũrawoya atĩa? Very good. Kau kwanja nĩ kega mũno tondũ rĩrĩ, ũngĩrora siasa cia hĩndĩ ya Moi rĩ, he hĩndĩ Moi na ũgathikĩrĩria mũthuri wĩtagwo Njirũ, he hĩndĩ Moi aigĩte nĩ aremwo, na Moi akiuga, "Let's pack na tume State House." No akĩrwo aca, no nginya twĩba twĩbange Kenya Moja. Intention nĩ ũronire atongoria acio othe nĩ youthful. Babu Owino, wote very youthful people. Sarasia etagwo Sifuna Sarasia hau, Sifuna ciothe me Sarasia. hau. Hena Ona Ngia Gathoni wa witũ, Mũcoba. ĩĩ, Gathoni wa Mũcoba. You quite youthful people. Kũringana na ũrĩa niĩ ndĩreciria meciria makwa rĩ, andũ aya matũmĩtwo nĩ thirikari nĩgetha moke, tondũ nĩ youthful, moneke Gen Z ĩmende. Gen Z yamenda rĩ, mahota gũkarũgamia mũndũ ũmwe wao nĩgetha athũkie kura cia Gen Z, nĩgetha kura cia Gen Z itigathiĩ mũng'ethanĩro, nĩgetha na ĩyo thirikari yũke ĩhĩtũkĩire gatagatĩ. That is a game plan. Naona wanake ya Gen Z nĩ a hawa wanajua mambo mingi sana. Na hiyo yote utaona wakikataa, tondũ o gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda ta mũthuri wĩtagwo Ruto ainũke mũ mũciĩ. Haya, ke tũrĩkie na Mũrang'a, he mũndũ ũgũgwĩtaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa nĩ wetwo kũrĩa Mũrang'a nĩ ũretĩka kana kũrathiĩ atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ Gatonye, nĩma mwaka ũkĩte wa 2027 nĩ nduĩte itua nĩ ngarũgama thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩno twendete piũ, nĩgetha nduĩke gavana andũ mangĩtĩkĩra wa kaunti ya Murang'a, na nĩ nduĩte itua ngarũgama na kĩama kĩa DCP. Na rĩu kĩrĩa twenda gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na kwendia kĩama kĩu gitũ, nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩyo gĩkorwo na kinyagia mĩri mĩingaingĩ gũkĩra ĩrĩa kĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na of course he agenda nyingĩ mũno twahota gũkorwo mũno gwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ. I'm sure nĩ tũkwetha time ĩrĩa ndĩũka ndĩkĩtarĩria andũ maũndũ makwa mothe marĩa ndĩrebanga gwĩka, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona thĩna Mũrang'a wa kĩndũ gĩtagwo healthcare, na nĩ ngũcoka ndĩmũhe ũhoro wa healthcare ya Mũrang'a ũrĩa kũhana na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka nĩgetha yagĩre. Ta rĩu ndaigua dispensaries gũtirĩ ĩna ndawa. Very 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 sorry state of affairs. He hĩndĩ o dispensary thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a yaheagwo 80,000 per year cia kũrĩha thitima, kũrĩha tũmaruta tũu ũguo, no rĩu nĩ ciathengirio ciothe. Koguo na wathiĩ kũu ũgote gũtirĩ kĩndũ gĩ kũndũ kũu. No ndikwenda kwamba kũingĩrĩra maũndũ mau at this moment tondũ tũkĩrĩ o haraihu hanini. No kwĩna thĩna wa, of course, ũhoro wa health, kwĩna thĩna wa anake aitũ na mawĩra. Alright. Okay. Kwĩna thĩna wa ngirigaca kwanja is key, ĩyo nĩyo key. Ta rĩu iria rĩrĩa rĩa Mwangi wa Iria rĩ, I'm not very sure ũkinyĩtie kũna nĩ ta wathirire kĩganda kĩrĩa kĩ haha Murang'a rĩ, I don't know what happens nowadays. No ndienda kwamba kũingĩra at this point. Okay. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ ma understand na mamenye atĩrĩrĩ, thirikari yũkaga gwĩka atĩa. Ona ta rĩu thirikari ya county wĩra nĩ kĩ? What is the purpose ya thirikari? Purpose ya thirikari ti kũheana mboco Okay. kana indo cia kũrĩa. Purpose ya thirikari nĩ gũthondeka systems nĩgetha mũkulima ũrĩa wĩ kũrĩa nĩ akũhota kwĩgũrĩra mboco icio na ehandĩre we mwenyewe. Nĩ gũthondeka barabara nĩgetha mũkulima ũrĩa wĩ kũrĩa indo ciake itige gũthũkĩra mũgũnda, ikahota kuma igathiĩ ikendio. Nĩ kũhakikisha inputs iria ciĩkuo nĩ ciaikũrũka bei. Ona to nginyagia tũheane free, you can no reduce bei biũ kabisa nĩgetha mũndũ wothe akorwo nĩ akũhota kũ afford na agũre kĩrĩa akũhota kuona nĩ gĩkũmũigana mũgũnda wake. Icio nĩcio maũndũ mothe metagwo enabling environment. Yes. Nĩgetha nake mũndũ wa biacara ahote gũthiĩ na mbere na maũndũ make. No thirikari nĩkĩ supposed to provide maũndũ mothe ciĩtagwo common goods. Yes. Thitima, barabara iria atũmĩrwo nĩ andũ othe nĩgetha andũ othe mahote gũtwarithia maũndũ mao na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtanariganĩrwo, tũtanatiga ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo is very important na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ a key aspect in me. Okay. But mau nĩ maũndũ Gatonye ngwĩciria hihi tũgũikara thĩ twarie. Gwĩciria tũrĩkorwo na ihinda koguo na njĩra nguhĩ ũroiga he maũndũ matarathiĩ wega Murang'a Yes. ũngĩenda gũthondeka. Exactly. Okay. Cia tũrĩkorwo na ihinda nĩgetha tũmarĩrĩrie wega, tũtingĩhota kũmahinyia ũmũthĩ. Ndũkĩrĩkie na kaũndũ kamwe karĩa ũngĩenda Reke kũgweta. reke njarĩrie nyũmba ya Mũmbi, Gĩkũyũ gitũ, tondũ nĩ ngwenda gwĩkĩra Gĩkũyũ gitũ twĩ hatĩka-inĩ na tũrĩ athuri a mbũri me kila pahali, na nĩ ngwenda kwaria athuri acio ndĩmere atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ mũthuri wa mbũri, mũthuri wa kĩama. He bata athuri aya aitũ manyite a leading role nĩgetha mahakikishe nyũmba itũ ndĩnorĩra na ndĩnagũkana. Athuri matigetĩkĩre gũtongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo indo cia nda. Ta rĩu nĩ ndĩronire mũkũrũ wa Nyagathanga, kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ gĩkĩ kĩa Murang'a nĩ gwakwa kũrakwo mĩkawa. Okay. Na nĩngũtuĩria tondũ ndaigua mĩkawa ĩyo nĩ yatongoria bũrũri amwe. Tũngĩnyita kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ atĩa tũkĩheane na kũu kũraihu? Na hau nĩho Mũgĩkũyũ aimire. Nĩ kũrakwo mĩkawa? Ĩĩ, tuĩriai nĩ mũkũrora. Na maũndũ maya no ngũka namo nĩngũmũhe ũhoro. Nĩ kĩndũ gĩa gĩconoko angĩkorwo gũtirĩ mũndũ orona ũmwe njiguĩte akĩaria ũhoro wa mũkũrũ wa Nyagathanga. Koguo athuri nĩ tũkwenda twĩrutĩre ona ithuĩ tuonie andũ aitũ njĩra, tondũ to speak the truth ũmũthĩ athuri acio rĩu a kĩama nĩo moĩ maũndũ ma ũndũire witũ na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me kĩbao mbere makĩra andũ aitũ ũrĩa tũgwĩka. Okay. No ona tũtanaria tũthiĩ na mbere na kwaria wa andũ aitũ rĩ, reke njarie na andũ aitũ especially mbeũ njĩthĩ, the youth, ma Gen Zs. Ũhoro wa maandamano nĩ mathiru. Sure. It's been overtaken by events. Hatirĩ bata wa gũcoka maandamano rĩngĩ tũthiĩ tũragĩrwo ciana ingĩ mo. Okay. Niĩ hakwa mũndũ wothe mũnini kĩndũ kĩrĩa ũmũthĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuoya nĩ kĩbandĩ. Anake wothe ũkinyĩtie mĩaka 18, oya kĩbandĩ na ũcoke ũthiĩ woe kura. Ĩyo nĩyo rithathi yaku na tũkamĩtũmĩra hĩndĩ yoka. Reke twĩyandĩkithie thĩinĩ wa Mount Kenya in such a way that wona rĩrĩa kura ikoneka iria cioka rĩ, andũ no kũmaka makamaka. Okay. Tondũ nĩ ũĩ kwĩ ciana citũ nyingĩ mũno itarĩ ciathurana. This time future ya Mount Kenya ĩ moko-inĩ ma anake aya na airĩtu aya tũreta Gen Zs. Na nĩ bata moe kura meyandĩkithie ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩbandĩ iheanwo kweta gwĩka gĩbandĩ no gĩtuĩke nĩkĩo gĩaikia kura gĩgĩtheri, ndiũĩ kana nĩ Naiga kĩbandĩ na mũcoke moe kura. Rĩendekithia rĩrarĩ gĩbandĩ arĩ kĩo tu gĩgakũthĩka gũikia kura. Acha. Okay. Lazima watu wa register. Tondũ kĩbandĩ gĩkorwo nĩkĩo gĩikia kura rĩ, hau hatingĩũka wega ona hanini. Hiyo itakuwa wizi tu. Nĩ kĩbandĩ na ũkorwo na register ya voters. Ũguo nĩguo gũthiaga waondoka. Ndikuona kĩndũ kĩngĩ gĩka atĩ. Nĩ ngũtũma anake aitũ a Gen Z, ndĩmatũme kũrĩ aciari ao. Na inyuĩ aciari, tafadhali mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ciana citũ cia Gen Z. Ciana citũ cia Gen Z ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno makĩria. Na ciana ici itingĩhakĩka ũrĩa ithuĩ tene twahakagwo nĩ atongoria. Rekei ciana ici ciamwĩra, "Baba, mami, njĩra ĩno ti njega," twĩtĩkĩre gũthiĩ na njĩra ĩyo. Na nĩ njũĩ aciari aitũ nao nĩ monete na nĩ maiguĩte na nĩ mamenyete atĩ ciana citũ irathiĩ na mbere na kũninwo, na tũtingĩtĩkĩra na maũndũ mau ma gũthiĩ kũnina ciana citũ. Wa mũico, rĩrĩa muona hena corruption handũ, ciana citũ especially cia Gen Z, mũtigakire. Mitandao muko na nguvu mingi sana. Muona hena ungumania kila pahali, uburai, mũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ungumania ũcio. Gũtirĩ kĩndũ mũteti etigĩrĩte ta gũkĩrĩrwo nĩ andũ ake. Kwanĩkwo. Ta kwanĩkwo nĩ andũ ake. Twanĩka rĩ, andũ aya nĩ makũhorera. Na ngwĩciria maũndũ maitũ nĩ makwagĩra kũngĩthiĩ ũguo. Na njũrie andũ aitũ tũnyitane, tũige thayũ, tũige irumi nja, twarie maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩario, tũkĩririkanaga twĩna bũrũri mũthenya wa rũciũ. Na njoke njĩre mũnene wa bũrũri, with all due respect, Mr. President, wĩna time. You have time. You have time to bring this country back on course. You have time to end extrajudicial killings. You have time to end corruption in this country. And if you do that, Mr. President, a lot of Kenyans will be happy. Not necessarily assuring you of their votes tomorrow, but for your legacy in future. Koguo niĩ njokie ngatho, Gatonya. Thank you mũno, thank you. Na nyĩnjũ no mũkũnjĩta rĩngĩ. Ĩĩ, of Asante course, of sana. course, no tũrĩgwĩta rĩngĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ. Maũndũ no maingĩ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thank you we watwĩrorera, thank you we watũthikĩrĩria, we watũikĩria SMS, ona nĩ twacokia ngatho. Nĩ nyingĩ mũno, tũtinahota gũthoma ciothe, no ũmenye twĩna ngatho. Tũgũkinyia hau tũgĩkwendithĩria mũthenya mwega ũrorĩma gũkumia. Tuonane mũthenya wa rũciũ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Mheshimiwa, thank you mũno. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Ĩni. Thank you. Ũrerorera Kameme TV. Woza woza, mokalize, we kam, we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng, ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness, kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday, iko nini?